Niguo. No arege tumanagia nao Inoro rucine muthini Friday. Ona uri tumendeleo mahinda mega. Niguo. Mundu wothe haria ari. Wewe Kenya, wewe jawa Kenya, wewe ruthio miroro. Mahinda mega na good morning ne gwakia guku gwitu. Na gwathereruka. Gwakia na gwathereruka na gwiguthera. Gutire bisho. Gutire gware bisho. Na kaguru kareime. Gakirite ke muhu. One. Na riu ndeciria he mundu arikia gukama. Ni tondu ni amenya magatheti me hakuhe. Atenyaria iria hau kwanja riu namenya riu gwekiri atiriri. Nderi ni ciakuhiriirie arimi. Riu koraga murimi atengeragia iria ndeka 5. Tukirikia kugeithania. Ni athima iria. Ni acoka gitiini. Gacai kahiu wega kamata macani. One. Gacai karuru macani. Kare African tea. African tea. One. Na tugwaciara thereketie ira na tutuma ri. Hindu twi metha-ini. Thengio ndona gweta sausage. Sausage na icingine irio cia comba. Ciana ni imenyerio ngwaci na nduma na ikwa na mianga. Ona ngima ya murara ri ni ukaga wega. Nikoro ya githii. Kwaje ya githii ri ukaga wega muno. Ukimirokera rucine na ndubia. Yes. Ona ni ithio no cio twarire na ni twakurire. Na riu twego TV ni mwiroreri. Ni wira. Ithio TV ni twira. Bebe ni andu marigana ni twira. We are working. Ona we ukira ndukagonderere ukira no beto he muhari wa muthe. Muhari wa muthe tondu no wa kiuga ndikiuheane. Yes. Reke nguthuke guku kwa Matei. Macho tatu. Tuone tuko thoma muhari uriku. Na goda guthoma atiriri. Thimo 17:17. 17 Proverbs. Neo irathomwo the yothe. Tondu amiruta thini wa Bible ya Gikuyu. Verse of the day. Leto verse of the day. Arata maturaga menda-ine. Andu maciaranagirwo niguo mateithanagie. Arata maturaga menda-ine. Na andu maciaranagirwo niguo mateithanagie. Murata na murata muture mwenda-ine. No mundu ra muciaranirwo nake njoroge. Ni muteithanagie. Muciaranirwo na mundu ucio muteithanagie. Riria waigwa we muhoteku ni undu ugakaira uria muciaranirwo nake. Turi hamwe. Riria waigwa we icio, ndagiri gwiciria uguo wagweta. No na hindi wagweta ati arata ni guteithania na andu anyu ni muteithanagie. Rekia. Arata maturaga menda-ine. Andu maciaranagirwo niguo mateithanagie. Oguo tu niguo turero. Muciaranirwo na mundu nigetha muteithanagie nake. Ni Thimo 17:17 iroiga oguo na ndaruta thini wa verse of the day. Na tukuga Ngai arathime ciugo cia kanua gake. Na rio ritwa riake ria muria ritura rigocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Na unoti twiga ritwa ria Ngai ritura rigocagwo tene na tene. Kiria mundu. Yes. Kana ria kundu. Yes. Ria Ngai. Niguo. Uria turaga muoyo. Ngai mutura muoyo. Na mwikage maundu mekugocithia ritwa riu. Ngai mwene hinya wothe. Ona mumbi wa thi na iguru. Mumbi wa thi na iguru. O uyu tacenjagia. One. Oyo wari ku hindi ya maguka maitu. Uri kuo no gakorwo kuo. One. Nginya ithio tuthiete. Ucio niwe tugocaga. Ucio niwe twacokeria ngatho. Na niwe twiraga ni mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega. God is good. All the time. And all the time come out. God is good. Even Murage wa Jimurad knows that. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema hata Kenyumu agishogoma anajua hivyo. Hivi leo tukimaliza magazeti. Ndio. Kamau ataenda kushughulikia mambo ya Valentines. Mimi nitabaki hapa. Ukiendelea na mambo ya niko na Benson Munana wa Fahari Homes. Ucio ni umemerekia murihire. Ndio. Then baadaye nitaungana na Festus Lango. Yes. Yeye tunamuita captain. Na tuko na super lady. Anaitwa Mugure wa Karuiru. Wote wawili watakuwa wageni wako hata si wageni. Sisi tuko kitu kimoja pale kwa Inoro Rushine Stadium. Si wageni. Okay. Hao ni watangazaji wenza. Yes. Kwa hivyo mtakuwa mkituletea habari yaliyojiri viwanjani. Asante sana. Tutakuwa tukiwatizama na kufuatilia kwa karibu sana. Asante kama habari za michezo. Nashukuru. Nataka utuambie ni kipi kimepewa kipaumbele katika gazeti la Daily Nation siku ya leo. Asante. Gazeti ya leo ya Daily Nation inazungumzia kuhusu uchaguzi kule Addis Ababa wa mwenyekiti wa tume ya mataifa ya Afrika. Ambapo kura hii itapigwa mnamo siku ya kesho Jumamosi. Na
inasema kuwa naam ngedoni no kinyuge naam ndio naam naam jinsi matokeo ya kura hii yatakavyokuwa yataleta nikiretwa natafuta aya rĩu tutugia atĩrĩrĩ tũratika gĩthurano gĩkĩ gĩrekwo mũthenya wa rũciũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia rĩ ya gũthura ũrĩa ũgũkorwo aikarĩire gĩturwa gĩkĩ kĩa AU Commission rĩ kĩhota gũcenjia ũrĩa ciaca cigũkorwo ihana na makĩria nginya ũrĩa Ruto agakorwo akĩrũanĩra gĩturwa gĩake gĩa 2027 akĩgeria gũthurwo rita rĩngĩ tondũ rĩrĩ Raila Odinga acinda rĩ nĩguo kũgĩa na andũ megwĩbanga rĩngĩ ngwatanĩro cia kĩũteti nĩ igũka angĩcinda ona acindwo rĩ ng'ania rĩ nĩmekwanjia gwĩbanga banga nĩ tũnyitane nao nĩ tũnyitane na ũyũ andũ arĩa mature mathuragwo nĩ ũndũ wa kũruma Raila nĩmekwaga kĩago gĩgathurwo nakĩo andũ arĩa nao mathuragwo nĩ ũndũ wa kwĩhocia Raila one kagoti-inĩ kau athiĩ rĩ ona me hatĩka-inĩ no gũtirĩ ũĩka nĩ egũcinda kana ndegũcinda ama no kũratika atĩrĩrĩ amwe arĩa me key players in the 2027 elections they are hoping for a favorable outcome ugo nikugatia omwe wao ari President William Ruto matanyite kana mari na mwihoko munene muno ati moimirira maria mekuma kuri Addis Ababa magithurano gikiri megutwarana na wendi wa ngoro ciao ni moimirira mekumakenia na wendi wao ni Raila acinde nigetha arute wira uyu wa ukorwo ari chairman wa mabũrũri mothe ma Africa ne ndaririkana kigo kiria gwethaga ni mchakato wa siasa za kanda Nego jigwa makiruga na mdahalo haya rĩu rĩ yes wagethengi nĩ twaigirwo kĩndũ kĩretwo bar has been set high harĩ arũme arĩa mararũmĩrĩra mũthenya wa Valentines mũirĩtu ũyũ wĩhetagwo Joan Tumi wetagwo Joan Mutheu Joan Mutheu rĩ na ti Joan ũrĩa Olin Sako Nairobi rĩ kana Joan Tumi ũrĩa mũrata witũ wa kũrĩa mathio ya rĩ arĩ kũreherwo ihũa no ti ihũa marĩa tũmenyerete. Imagine tamaka athuri taretathikiriria haha mwiritu uretwo Joan rĩ areheirwo mahua no nĩ mbeca igakũnjwo cigakinya 150 ici nĩ 150 anyitĩte 150,000 cigathondekwo ikahana mahua na atĩ nĩ a surprise from a boyfriend mwanake mendaine aramutwarĩire kũndũ kũretwo Mystical Waterfront kũrĩa Ruiru aramwĩra ũkanguhe ihwa mwendwa wakwa aramune ihwa rĩ mbeca igakũnjwo wega ikahana ihwa tigo kahua kamwe ka rose ke harĩa gatagatĩ tũiganona ici ingĩ ciothe ũrona mwĩroreri ti mahua ici nĩ noti cia ngiri cia Kenya. Haya tume hau Njoroge the bar has been set haya Waitito nĩ kĩgwathio Waitito Ferdinand Ndung'ũ arĩ governor wa county ya Kiambu ira nĩ aratuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 12 njera kana arĩhe fine ya ciringi milioni 53,500 iria rekũĩrwo ungumania hĩndĩ ĩrĩa arĩ governor wa Kiambu gũkĩheanwo tenda ya waki wa barabara ya ciringi milioni 550 na kĩndũ icio ticio arekĩrwo kũiya aca icio nĩyo value ya tendere yaheanirwo Kiambu koguo iria acokeirio tetaguo kũrĩta mbia cigana nĩ milioni 26 nĩ ndakenyita tondũ kũratuĩkire atĩrĩrĩ mbeca iria wa ungumania rĩ ũcirehaga double koguo we aikirio 26 igoti rĩa mũtuĩra 52 one 53.5 nĩcio aikirio irĩ ta kickback rĩu anga mbeca icio nĩ irakĩagire nĩkĩo Kenya maraigaga atĩrĩrĩ atĩ aheo tarĩ tithe tondũ 10% mareciria atĩ akuire 588 aca gwĩciria kũnyita ũhoro nĩ gwa bata mũno ikwamba kũnyita ũhoro mũndũ atanaria na nĩ nyonete andũ nĩ makoretwo na ndicita mehemehe kũguthũka kwaria mũndũ atarĩ ara understand ũndũ biũ nĩ wega tũkanyita ũndũ mũndũ acoka kwaria ĩno nĩ tenda ya ciringi milioni 588 ya heanwo ũrĩa waheo rĩ anjokeria guoko gwa ciringi 26 rĩu ciringi 26 rĩ thirikari yamenya nĩ ndaheirwo ndaremwo nĩ gwĩtetera igoti rĩa menya nderwo ngũrĩha fine na fine irĩhagio double ya kĩrĩa wahetwo akĩhũrwo fine ya 53.5 million iria gũcianga nĩ iragire ira tondũ akĩraire kũrĩa industry area haya ũndũ ũcio ũngĩwĩkĩrĩirwo nĩ atĩ andũ arĩa makoragwo makuhĩrĩirie deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua kũrĩa Senate nĩ marĩkirio nja wa kamĩtĩ iria matongoragia haya the standard nĩ ũndũ wa mathaa ĩratwĩra ũhoro wa mũbango wa kũingatithia speaker Moses Wetangula nĩ ũndũ wa itua rĩrĩa aratuire rĩa gũikia Azimio nja wa arĩa aingĩ rĩu oerwo kĩbũi
oirwo kiboi na kuratuka ni mundu uyu tauku muingi muno wa watho ni watho muno na ni akire kiheo gia kori ungimuthikiria ni kuigwa ni ari mbuthi no ri itua riri aratuire ri ni ritumite oirwo kiboi no he kiuria kirorio no uyu urenda weta ngurathi hena gioko abunge akwa ni marumururukira muthenya wa ira gutetera wao no ni kureciiririo ta hena gioko eure mathaa maranjira ututhomera mohoro hatakiri undu ungi kama thutha ucio nie ni ngucoka tumuramure twariki uguo njitekeria ndemutigana munana na nie thie weru tarengie kundu itekuga niku hau ni hega ngathikiriria bururi ndugagicukwo ndi hakuhe kabisa ni wega muno reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri iria thinacara na ritwa rakwa ni Njoroge wa Githii. Governor wa tene wa county ya Kiambu Ferdinand Waititu ni arakundikirwo kioho kia miaka 12 jera kana arihe faini ya shilingi milioni 53 na thutha wa kunyitikana na mahitia maugumania kana mahitia ugumania-ini wa shilingi milioni 588 riria ari governor mucindini Thomas Nzioki ni urarekereirie itua riri cira-ini uria urakuruhanitie andu angi hamwe na mutumia wa Waititu Susan Wangari. Gishimo Joseph ni mwandiki wa mohoro na nuri no horo cio makiria. Igoti-inĩ rĩa ungumania rĩa Milimani, Jaji Thomas Nzioki akundĩkĩte gavana wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititu njera gwa kahinda ka mĩaka 12 kana faini ya shilingi milioni 53 thutha wa kunyitikana na mahitia ma ungumania wa shilingi milioni 588 cira ũrĩa ũroire kahinda ka mĩaka 6. Harĩ mahitia marĩa monganĩrĩirio ni hamwe na ũhũthĩri mũru wa wabici na kwendekithio heani wa tenda kũrĩ kambuni akuruhanĩte nacio ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho. To am very specific of ASECA, you pay a mandatory fine of 51,249,000 equal to 2 times the benefits, and in default then you serve 7 years imprisonment. I'll also proceed to sentence you for the offense in count number 2. Mutumia wake Susan Ndung'u na ũrĩa onake ũragũmĩirwo nĩ thitango ici ohetwo kĩoho kĩa mwaka ũmwe kana faini ya shilingi 500,000. Section 64 states a person who is convicted of corruption or economic crime shall be disqualified from being elected or appointed as a public officer for 10 years after the conviction. So that stands. 2 and 3, I don't think they are applicable in this situation. So that's also part of the sentence. Also, arĩa angĩ mathitangĩtwo hamwe nao nĩ mũrũgamĩrĩri wa Testimony Enterprise Charles Chege na ũrĩa ũkundĩkĩtwo mĩaka 9 nĩ mahĩtia ma kũhũthĩra ungumania harĩ ũheani wa kandarathi ya waki wa barabara kana arĩhe faini ya mũigana wa shilingi milioni 295.5. Ruka Mwangi ũrĩa warĩ minister wa ũkui na barabara Kiambu agathikĩtwo mĩaka 7 kana arĩhe shilingi milioni 21 gũkũ Bethi wa Ngeci akĩohwo mĩaka 2 kana faini ya shilingi milioni 1.4. We succeed to get the convicts out on bail pending appeal. The High Court will impose certain conditions to be met. Waititu hamwe na arĩa angĩ rĩu matingĩnyitĩrĩra wabici o yothe ya mũingĩ gwa kahinda ka mĩaka 10. Jaji Nzioki akiuga atĩ gĩkĩ nĩ gĩthomo kũrĩ atongoria arĩa angĩ aungumania. Nĩ cira ũkũhũthĩka ta gĩthomo kũrĩ atongoria arĩa angĩ aungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu gavana wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititu agĩthiĩ njera gwa kahinda ka mĩaka 12. Handũ-inĩ ha Inooro TV igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi, nĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na nĩ wega mũno Gĩcimo Joseph nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa gũtetera ihoto cia arwaru a HIV nĩ kĩũrĩtie thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo gũthaitĩra arwaru a mũrimũ ũcio makĩria thutha wa bũrũri wa Amerika gũthengia ũteithio wayo kũrĩ mabũrũri mamwe.
Gikundi giki kiugete ati thirikari ifatie kwirũgamagĩrĩra guoka ni maundu ma ũgima wa mwĩrĩ matekwihoka uteithio kuma nja. Ohoro turaheo ni mwandĩki wa mohoro gwitwa Muthoni wa Wanyeki. Thutha wa thirikari ya bũrũri wa USA kweheria uteithio wao wa uheani wa ndawa cia arwaru a HIV, gikundi gĩa Kelin kĩrĩa gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩkĩonekete gĩkĩrarakwo nĩ ikinya rĩrĩ na makorota thirikari na njĩra nene makĩenda kwe mũrigo wao na gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ mũgacĩrithie. We have seen this stop to order by the US government has made us to go back to our cocoon, and the fear is that the spread of HIV will continue even to the general population. So we urge the government or the US government to fund our community. Maugete ruto ndawa cia arwaru a HIV gũtarĩ nginyagia mĩrimũ ta TB na malaria gũtirĩ na ndawa njiganu, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kuona mũrimũ wa TB nĩ ũgwatanagio na ihenya waga gũthaitĩrwo ũrĩa ũbatie kuona bũrũri wa Kenya ũrĩ na arwaru aingĩ a mũrimũ ũyũ. Country continues to lose about 23,000 people to tuberculosis every year. We had made quite good progress as a country in that we had been able to meet the targets that were met in 2015. We had halved the TB deaths, and we had also significantly reduced the infections. Oho nĩ marenda aruti a wĩra 35,000 arĩa mabutĩtwo wĩra macokio na ihenya kuona rĩu matigĩtwo matarĩ na gwa gwetha ũboco wao, ũndũ ũrĩa ũrongerera namba ya andũ arĩa matarĩ na mawĩra kuongerereka bũrũri-inĩ. Approximately 35,000 healthcare workers, including doctors, nurses, community health workers, and outreach personnel have been placed on unpaid leave, leaving millions of Kenyans vulnerable to new infections and untreated illnesses. Rĩu gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrenda thirikari nene kwenerera wagĩ wa ndawa ta kĩng'ũki kĩnene bũrũri-inĩ na kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo gũthaitĩra mĩoyo ya Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV gũkũ Nairobi, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki. Na nĩ wega mũno Muthoni wa Wanyeki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikĩrie rohani tũgĩcokereria nĩ tũgũkũmenyithia ingĩ ciĩgiĩ ũhoro wa nginya ũrĩa kanjũ ya magavana gũkũ bũrũri-inĩ ĩrauga. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Kanjũ ya magavana nĩ yandĩkĩire mũthũrimi wa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma budget makĩũria thirikari nene ĩrũgamie mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi, ikiuga atĩ ũcio nĩ wĩra wa thirikari cia matũra. Kanjũ ĩyo kũhĩtũkĩra mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wayo gavana Mutahi wa Kahiga, oho nĩ ũrĩtie magavana mahagĩkĩrwo kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ magavana rĩrĩa mehera iturwa-inĩ. Ann Ngige wa Nyamũ nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna riboti ĩno makĩria. Ndũmĩrĩri-inĩ rĩerekereirio kũrĩ andĩki a mohoro nĩ kanjũ ya magavana mwena wa Naivasha nĩ mathiĩte na mbere na kũregana na mendekithia merũ ma ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra, makiuga mũheanĩre wa motungata matũra-inĩ nĩ ũgũthingitha. Formula ĩrĩa ĩrarutirwo njerũ nĩ andũ arĩa meĩtaga commissioner ya revenue allocation ĩranyihia mbeca cia county 21 ĩkongerera icio ingĩ 26 na ũndũ ũcio tiguo turenda kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ county yagĩrĩire kũruzi mbeca kũhĩtũkĩra formula njerũ. No oho nĩ mamenereirie kweherio kwa ũheani wa kĩgĩna kĩa basarĩ kuona gĩthomo kĩrĩ rungu rwa thirikari nene. Nao mwena wao manyitĩrĩire atĩ imwe cia tabarĩra iria ciĩkĩrĩirwo mũno nĩ thirikari ya Kenya Kwanza ta waki wa nyũmba cia raithi na thoko no nginya irũgamio na itwarwo moko-inĩ mao kuona waki nĩ wĩra wa thirikari cia matũra. Ithuĩ nĩ tuonete maũndũ marekwo nĩ thirikari nene matagĩrĩire gũkorwo magĩkwo nĩ thirikari nene. Mamwe nĩ gwaka thoko, marĩa mangĩ nĩ gwaka nyũmba iria irakwo, ona marĩa mangĩ nĩ kũingĩrĩra ũhoro wa ũrigitani. Maũndũ mau mothe gĩkatiba manengeretwo counties. Na koguo nĩ tũkwenda kũria controller wa budget tiga twambire kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo inter-parties agreement ithuĩ na thirikari nene tũcainanĩre maũndũ mau, onake ũguo ararũgamirie ũheani wa basarĩ na kũrekereria mbeca arũgamie nginya ũhoro ũcio wa waki wa mathoko na marĩa mangĩ tondũ wĩra ũcio nĩ wa county. Oho maugĩte kumana na ikinya rĩa thirikari rĩa kũnina honge imwe cia thirikari nĩguo kũinyihanyihia motungata mamwe macio magĩrĩire kũheo thirikari cia matũra. Parastato yothe ĩrahingirwo
irarutaga wira wa county o kuria guothe irari indo ciayo ciothe na mbeca iria iratumagira itwarirwo county yo. Magavana aya oho ni mendekithitie guthukagirwo kigina kiria kiheagwo aruti a wira thirikari marikia kuhuruka wira. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Ani Ngige Wanyamu. Ni wega muno Anne Ngige Wanyamu ni ndwa riboti iyo yaku iria yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara cia rucine. Thaa ici ni thinacara ndeka 25 iko niko ndakwiganania thaa yaku na ni tabarira ya Inoro rucine urerorera haria hothe uri no ria wothe ureka muthenya wa Valentines na muthenya hii wa gatano kuri andu angi na muthenya wa kawaida kuri andu angi twakwendera mahinda mega we na mwendo waku na aria mwendaine. Reke nyambe njarahure andu maigana ona. Chef Sam Gigs we kuria kundu gwitagwo UK uranjira we mukenu ni kuigwa ati he mundu rendirie mahua kuria akiuga ndinahota kunyita ndomereri yaku no geithika muno uraiga ugeithirio andu a kuria Mwiki Kasarani na marathimwo muno no kaigo geithirio nginya Kamau wa Kangethe. Mundu gwitwo Wangui we kuria aya wageithika muno na ugeithiria aria makoragwo US. Wona mundu gwitwo Charles Wangodu, wona mundu gwitwo Jeremy Damaris, wona Wanyagi, wona Gitau na Gitau uririkane kugeithia Betty Bayo. Nyothe mugeithike andu aria mukoragwo kuria kundu gwitwo diaspora. Mundu wothe itana utakutia diaspora ndakamake. Reke njoke guku bururi-ini witu wa Kenya. Charles wa Sabasaba geithika muno muno. Mundu gwitwo Lawrence wa Kutu geithika muno. Mundu ugwitwo Hosana wa Kutu ciona geithika cia twarana gutwarana. Roba we US geithika muno. Roba geithika muno no reiganga Kiambu gutigithia wega. Harrison Maina geithika muno. Harrison Maina urajira atia riri geithiria jeshi ya T-Falls Foundation ni haria Maina Primary School no kaigo geithirio Charles no kaiga Mr Singirai ona geithike huo na arata othe akuria Marimane na kuria ja wa bururi no kaiga ni mageithio othe ni mundu gwitwo Harrison Maina manager kuria T-Falls Foundation geithika muno Harrison na wanyira ginya Mwangi watho na wa Maria Fudi salimia yeye sana mwalimu Weston na nduke geithikira hau nigetha njoke thie kuria kundu gwitwo YouTube channel itu ya Inoro TV hara tukoragwo live na kwina andu muno maratwirorera inyothe mwe haria tageithika Dominic Nganga wige kirondo kigeithike mundu gwitwo Kogi Francis Kogi ndukigeithike ngure wa mugo ni ndakuona ngure wa mugo kwa jora njira ati urenda twike kindu gitagwo tuguthomere nyamu itagwo Pulse ni tukororore hana mundu ngi haha njira etagwo Masenya Njui Happy Valentines James Ithairo Egidio Wanyoike Javia Chicha geithika muno na Dominic na mundu gwitwo Nixon Mburo wa Ndugire na hutagia mugoka nyothe mzee wa Mayai mundu gwitwo Kahuho wa Njoki kuria Kathmandu ni capital city ya bururi wetagwo Nepal geithika muno ndeci yaku gukoragwo na heho muno na gutura kuraga David Ithairo geithika muno na mundu gwitwo Danson Kenywa onawe geithikira oro hau ndigeta guthoma nyingi ni undu wa mathaa nigetha nake Kamau ahutia andu maigana ona Kamau yes gikinya thinacara na nuthu na ngojia na cia kieha ngoda kuhe pole nyingi muno kuri family ya Grace Wajiko Mureithi Jeremano Grace Wajiko Mureithi Jeremano family yake ni mahe pole sana ni mari kuria Kisima Village Korea County ya Laikipia. Kisima Village ndahona ni ugithie Rumuruti ni ugithie Marmane tu wete Rumuruti ni maitu wa Lucia Wangui wa kuma Korea wa Nyororo Dagitari Consolata Kemoya P wa Public Service Board Nairobi County ari Chief Principal wa Buruburu Girls Magdalene wa Mushi wa Tadare Charles Idongo Regina Wajira Joseph wa Home Bernard Mureithi Neiz wa Korea Gongu na Samuel Kengori wa Chris Palm Enterprises acio the ni matiketo ni maito wa Grace Wajiko Mureithi wa Jeremano ni wa kuma Korea Jeremano Mureithi ni mutumia wa Jeremano Mureithi wa iguru akuria Kisima Village ni mundu kumenya kamuno de mahe pole sana pole sana na aria gethe matigitwo ni ndo tukamero na mathina mbere na gukiyumirira neguo na gaidoragio kiuria akahurukio mweri 18 wa keri kiumia giukite oroko Jeremano's Farm ndumereri yo ege wa githinjiri yauma kuri Steve Masha wa haria Sabe Grand Hotel kuri mwana wa Kandara handu ngumenya weru taringi arauga ni akenagio ni tafarire no rucine na ni agitugeithia ndirerwo geithia ma fans aito mari kuri Addis Ababa akina Dr. Karo Karogo uria wari deputy governor wa county ya Nyeri daichi ya Addis Ababa Ethiopia na tugeithia senior corporal John Kamotho Murage wa Kia Waita
geithika muno senior corporal John Kamotho Murage wa Kiawaita na thengio muno ni uria wendete tabarira itu ya Inoro rucine na ugakenio ni maria mothe Inoro TV tukurehagira. Asante sana. Message yo ege ni ya mundu ajira atiriri ndukangwete ritwa no he kiuria ingienda unjuririe na kiuria giki no ngukiuria ni county ri corrupt muno Kenya. Which is the most corrupt county? Kwende yari the dikuga ni riko hede yo no tha ici ni county iriko igumani uria muingi muno na department iriko haswa tondu ni thirikari iko inene ni rihonge ni ruhonge ni county iriko igumania muingi na ni ruhonge ruriko rwigumani uria muingi muno kuringana nawe mwiroreri hede ria uthiete gwetha motungata ma thirikari ya county tia bururi riu cia county tondu ni turariganirwo ati gwe thirikari ingi cietagwo cia county niki githia na mbere kwa thirikari ici tukoragwo nacio cia county ni kuri wathie ugetio ihaki ni kuri wathie ugathumburwo ni kuri wathie ukaga kuhe utungata wa naihenya. Dinachara na nuthure kegeithia riri Murage wa Jimrad Global Security ndari na uru ni atugeithia rucine. Nigwa Yes Joroge uko na saa mpya? Hapana. Hii si mpya? Ni kopo la saa. Kopo, inaitwa kopo la saa. Na ya dhahabu. Jogene wathira wega. Ginya coco wako muna guka wako mune moe thaa yaku. Maigaga thaa ni njega. Mami gwetaga. Munaga kuria YouTube makeria uhoro wa thaa ya Njoroge. Na ndio wageithia Jimrad ri. Ndaririkana muthuri wetagwo riri. Martin Waro Matiri ni namba yakwa Martin yorire kana niki na ugethire nginya wairi mwasiri Martin ndirigite kuigua no menya handu mukiraga go mwaragia ni muraragia tene but now ugakirigwo kagwathi atia Martin Waro Matiri ugeithika ira ni arahurire aya coincidentally no dinoya Martin Waro Matiri ugeithika muno haria hothe ori wanda njoke nginya kwa nyuheho heho ni haria kaharati wenda njoke nginya kwa nyuheho ni ngwirehe urira Njoroge Martin Waro Matiri ni wahurira ndiroya na ungeithire wairi mwa Silmat na andu aria thika Njoroge thimu iti yakwa itonjoe kana njage no wage yarahurire ndinoya na ni ukuya ringi ahura ginya muthenya uria agatumana Martin wa raw material uhure thimu ndiroya tugucokereria na ngatheti good morning. Kama nitwageithio ni kada itagwo riri mushera togno ndamuona mushera togno geithika na ugetheria ndonga uthuma na njenga wao amaria meitaga mawega ni uria witaga kirimo kia Ngai witaga ona ndindawe witaga auga atiriri heri bothaka rwa ngogoyo rwa HM Kariuki rugaga mundu toy thimo ni muru ribone runero gwata kirimo kia Ngai nake ende anyandikagira message muno akawejera ni kirimo kia Ngai ni ahegeitheke kama uheka undu kwenda kugweta heka undu heka mutugo karia yumiria gweta tondu muthi ni Valentine umuthi ri ni urakora kwina magongona maingi muno kora mundu ni etana igongona kana mundu ni etanira gaburi kana mundu ena ka event wetana ka event ri ni kega muno we woka event ni wendirariria ti uria wetana woka event ri tiga gutinda ango gwaku nduthondekete tiga gutinda kuu inuka muthuri inuka andu mamenyerete riri ugoka gatinda haha gwaku kariganirwo na gwaku kuriganirwo ndiramenya atiriri Kamau na ndenda na kiro na ndorete mwiroreri murore mwire na Valentine ino agoro we muthuri ni akaririkanaga ririkana mucie wathi kuria guothe wathie na kuja wathie warikia ndugaikare gutinda ku one ririkana ni uriku waku ririkana wina mutumia wina mwana kana wina ciana ona mundu ni athiaga agakora riri gate ni haguku ni rafatara gucokanio ukamitura ugathie ugakora riri ona ng'ombe itigoikirio mahuti ugaikiria ugakora he rugiri rwa kurireire ugakora ithano rigutigitwo nja ukaringiria nyumba muito ndagoke ari huthire ugathie ugakora atiriri ona muberethi ri ona bulb ni thuku one ukamikira ukamicenjia warikia maundu mari urarikia ri irukaga na andu aku nio
indo ciaku andu aku ne orucio rwaku Kamau kwi mundu ureka mutumia yake matharau kwi mundu ureka andu aria endete matharau tondu thaa ici ni arendwo tondu no na twi TV ni raithi muno kwendwo ni ahiki neguo kuma raithi muno kwendwo na kuunja ni tukukiendwo kuma kwa Jefi nginya kino no gikorwo wi radio-ini ni kwendwo muno tondu wina mugambo mwega na ni uroneka ta wina mushara mwega kwendwo kuma keno no ni ngwira athuri aria marutaga wira media na maruta kana ona ateti ukainukaga gwaku gwaku inuka ugate na kuinuka tene ti kurita ti gukiga tene tweragwo ati wainukania na nguku kai waingirania na nguku umekaliwa akiri we wiyo Njoroge taru ni ungeja ndainukania na nguku ri na njukiraga thaa 9 muthenya ri cio tuko ri na we urenda tume tamino wanu gwa gicoke bypass thaa 7 cio tuko ri kana sabe kana sabe kadara sabe kadara githe mundu tiwe wimenyaga kutho ni we ta imagine Knoxville Island ni thaa 8 cio tuko ri 8 na ndiukira 9 Njoke agiwaga Njoroge kuhana atia gatheti roiga atia iyo ni nation ndio ne Ruto merajira ende ore hwaitiraga naguo kou ngira go governor Shafua na tondu raigo na go kone ngaragu mwana ni muingate thukuru mwana muchie na mundu erega kumuona ena wiki igire nyumba na ndu kana ona ni ingatirwo no we ni we Shafua bypass neba heo ne maheo heo ya bunu azina Kariuki wa hydrosteka nyuai joka wa githugundiri zikara iha munywe nyuai wewe tija kukuigine na ndio gwa kuma gai ona karufaru gatiere gako muchucho ni nyingate thukuru no we ni orake ni arege na gukubara na gukunja no oreganithia no gwaku ciana nginya ni nyingate thukuru turaigire atiriri ciana ititarago ta ona biro ti ndehe ya thitima ya mai kana ya ke ciana ititarago ta mburi koguo no gikoro na ciana nyingi na kunja tutingikuria tutigutwira matua no ciana icio ni irorwo wega neguo ciana icio ni irorwo tondu taruwe Kamau ndakurora mushara waku no uhote kuiga atumia 10 koro no uhote koro no wende no de jeni kurega oregete no igatumia ta 10 no ngiri ndari kindu no arutia ahiki kabete ginya gaturi ciana kwaga kwihaga ni wega mundu rume emenye Njoroge twimenye etiguo wimenye na wende andu aku na wende family yaku ngwire ugatigwo gyo takariwa wiika mutumia meguthie na ciana tondu ndo amarerire meguthie magutige we ugatigwo haria nja gyo takariwa ukiuragia no we nja nyume tani mungorage haria fly over jikareiria kahiga gyo takariwa hau deika mandigire ni tondu amathara maria no menya mundu aragia na history ni ni ndari Kamau ni ni ndari Ngogoyo mutigwa governor uyo ndio mimi ndio hana nonsense yuri mumu theridio akaturute we haya tigire gatheti tuhiga muno na Ngai atuhe uge wa muikarire tondu mbeca nacio ni irahengeca ndo mundu anyita ciringi igire ahanire kiria utanaguria kairi tukauma ho wambe orore gwaku yes wambe uririkane gwaku ni Valentines utanaguranira na kuja uganwo uririkane gwaku mucie ni gwa bata muno muico mundu inukaga gwake muico Njoroge are makaruga mahau nawe ni andu aku tina ukubara murerete koine ndo njurie ngire na experience yo nituonete na turahoya tutigatuike example ni ndikuhoya ni nguhoya Ngai ndikana tuike wa kuonagiririo na watumia magituhe thayo na inyu atumia thayo tukwenda mutuhe thayo tainuka tikurio kayoka tene ati kana ninge kawacererwo uinuke tene ni baba njuru ucererwo ni baba njuru na kiuria kingi mutigacoke kuria mundu no cio muma nake kimutikoragie ino ni wega rimwe kiurio tondu no ko gicerana riri na mbura matu no ko gicerana mundu ragute Njoroge kuri andu oru kiuria kiu ni kiego kiurio tondu atumia na uri matihana ta ithui atumia ni moe kuhara ndeto moe serious atumia ni intelligence kari muno ni agukwira na Kamau muma na Kamau na akwira ugu na Kamau he kaundu iguite gao na matietagia muno matietagia muno kugureke akuria ritamura muma na tondu he kaundu egukura kao Kamau ka mundu ucio no cio muma nake gicokagia atia ndokimura ni ng'ania hatake na thina haya kuratuika githurano tokehithiria ngikona we no nduragika ati he Kamau taunita ni guga nyuma mucemani wa investors kwa gicoke tamino wan akura he na uciori ucio ngiuma hau ri no ni hura umwe ndire nicio ni roigate
Gatheti ya Nation iratira atiri na good morning mwirori ni maundu no kwaria twaragia ona thimu na kaundu taraiga wega ri unatuambia haya turerwa atiri githurano kia AUC kana kia Africa Union Commission ri kireko muthenya wa rucio kuria mucini wa Addis Ababa na moimirira ma kithurano giki ri kuratuka ni meguteithia guferegenya uteti guko bururi-ini ni undu wa githurano kia mwaka wa 2027 amu mwena wa President William Ruto ri ni urarumirira moimirira maya kwa hakuhe muno na wendi wao ri ni Raila acinde ni tuthie page 4 tondu Raila agicoka guku ni gatheti iroiga Raila no agagie andu aya muno aria me thirikari-ini Kabaraira Addis Ababa Ethiopia gukira Nairobi Kenya no rikuratika atiriri hari haranyitana makiria ahote kana ndahote itua riria rikaeneka muthenya wa rucio no rikahutia githurano gia 2027 na njira nene tari angihota ri niguo gatheti iroiga ri yes uhotani wa Raila Odinga kuria AUC kuria gitini kiu kinene kia Africa ni uguhe mwena wa Ruto a major boost tondu ni akuonekana ni ateithia Raila na riri gukore rita ria keri Ruto kurugama na Raila rita ria mbere arugamire nake wega hindi ya githurano gia mwaka wa 2007 aria mari kuo ni mukuririkana ndechire ndio masenjeru ari primary Ithuĩ twarĩ o wĩra. Ithuĩ twarĩ o gũkũ wĩra-inĩ. Ithuĩ twarĩ o kĩbarũa. No aririkana Raila nĩ arũgamire na Ruto biũ. Sorry, Ruto nĩ arũgamire na Raila. Mũno 207. Rĩu ningĩ nĩ acoka nĩ arũgama nake. Andũ aya a rũrĩrĩ rwa Raila-rĩ nĩ andũ maririkanaga gũcokia guoko. Nĩ ũhũthũ Raila acinda, Ruto no awe andũ arũmĩrĩri ake tondũ nĩ makona nĩ amateithĩtie thabarĩ igĩrĩ nĩ mwandĩki ũroiga ũguo. Wa kerĩ, ũhotani wa Raila kũrĩa nĩ ũgũkindĩra broad based todo kana ukidira makiria ngwataniro ya ODM na UDA tuli hamwe haya yagehotwo ri if he loses mundu reto Javas Bigabo arauga he will remain politically active in Kenya with a possible showdown with the President Ruto ata ukarugama rigi 2027 ona brother yake uria mukuru wetagwo Dr. Oburu Oginga ni araugire Raila ndareketie kurugama no arugame rita ringi ria gatatu. He's still eligible to contest for the presidency for a 6th time and get to power. No na akirugama angigwa kuria AUC yoke kurugama ni akahurwo muno giciaca guku tondu agatuika ni perennial loser acindetwo nginya nja wa Kenya uguo ni akahurwo gwake kwega ndiku gwake ni kuhota gwake ru no ahotire kuria haya kiuria kingi ndona gukirwa atiriri haya undu ucio ungi ningi o hanini tu yes Raila ahota kuria andu aria macindaga ithurano Kenya nundu wa kumuruma tondu mekuo andu aria macindaga ithurano Kenya nundu wa kumucuhirira tondu mekuo ni megukorwo na thina muingi muno tondu nona ndari guku arikuaga weekend na agathie arikuwa Ruto ria baba inukaga weekend na agacoka Monday agathie wira riu andu aria mathuragwo tondu wa kuruma Raila ri ta guku kwanyu ri magakorwo agenda mauka gutwira atia taruri tondu guku guthuragwo ria uraruma Raila muno athie ri makauga atia andu ingera me bunge umuthi mathuritwo ni ndu wa kuruma Raila kana go support Raila kana kumwenda Raila phobia kana Raila man nikirona Raila no agakorwo gatagati-ini ga siasa cia 2027 riu kuratuika agithiti athurwo ri tamu yake mbere gathira 2029 ithurano gikihituku na thaici turerwa gutire na guarantee he could win or lose no acinde na no acindwo uguo oria gugathie ona nerega kugatire oria gugathie koguo ti undu ati ukumurehera ma pressure maingi ati undu no ni ndeheka undu da notice Africa ni kuri ka mwene ithu ndi turamena mundu witu mafuri mara mangine marenda nginya neighbor wao tano na andu aguku Sadak Sadak maraiga atiri no mahoe andu mafuri ma Africa ya kianda ri mathure mundu wao ha mafuri ma rugongo rwa Africa ri na makiga no mende guthura mundu wao ithuĩ witu ri turenda agwe Ogethie page 6 ni ho haguo koragi horo wa mafururi ma kianda wa Africa Sadak mafururi 16 Southern Africa Development Community marugamite na uyu wa Madagascar Radria Matro ena leto Radria Madrato leto riri akari na demo cigana ne nyingi 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
Ritwa rina ndemo 15 ritingiganira fomu ira tuihoragia goko imwe no na harera go ihurie taruga kiuga haha ukakiuga spouse ukakiuga haria ko hahetwo tu demo tuko twari twaria ku hatingiganira ritingiganira ka fomu kariri ka medical cover ena rito inene muno urikura tukawe arendo ni mabũrũri ma kĩanda wa Afrika aya na hari noge maracindana wa Djibouti uyu wa Djibouti aretwo Ali Yusuf riu ni andu atatu na githurano ni kia rucio ndekiri ugo irage research yakwa ri ndaroga andu tondu Raila niwe mukuru haria yothe mararugama ena miaka 80 no tuwe mukuru biu andu ra mana korwo nginya magiathana to taru president wa Cameroon ene miaka 91 etagwo Biya uria uratigire president rari na 80 tu Raila na 80 riu ena miaka 80 murathime ni Ngai mafuri ona na Redra Modio na kene mukure na Sekido 74 kogo nona ne hede acio marekati kogo miaka tidece ya hata kumurumia nono yage kumurumia tondu kuri na andu akura kurugija ma president ni ngerere kahiga gakuru gatiagararagwo ni mai na miaka ukuru ukaga na uge njoroge experience yake yo tongoria ri ni nene gukira mundu wa miaka ta itu tareke njuri Kamau kwani ujirani wetu alienda Sadak kwa nini haongei jirani wetu ni wa Sadak kama ni wa EAC agire ukoro gwito East Africa Tanzania nite nyitanagia na acio a Sadak na ni mabũrũri 16 ni andu maturagia ki Tanzania ni ndio ni ndamenya kayari kindu kia uturetwo ari no kire njuire ni ubalo ni secretariat ya irarire irama encourage guthura uyu wako no ni mauga ati guku turi ukabira ni Tanzania gutiri ukabira Njoroge Tanzania no tangikimenya mundu no akiria riku na juga ne kure nyamwezi na ingi muno agacaga ni ingi muno ni ingi me makiria ma kabira magana meri no matiana teithio kabira no ni maragia githweri othe maragia toko ni kio matunyararaga mona guku no ni kumeno tu ni guthina mbere no ndio ni kwa mena mugithi uyu wa kiria uyu wa speed nene no kai tutengeraga muno asa tutengeraga muno afu na kuthini kwe mathina i uro no nyedo farafara ya riri ya kuma haha Arusha uthii ugo nginya Tanga kana ucoka ikuruke nginya na kuria mwena uria wa Kigoma utekuona ni andu me thutha nikio to makio magitunyarara ruma tirenda Raila acinde diuka o matiugite no ndona ta koragwe party ya Sadak mundu wa Tanzania na Sadak ni kwiro marerwo ni kwen karijo tiko marerwo ate mathure titagwathwo ni kweri karijo marerwo atiriri mutikegeria guthura haya tuthi page turugame tukara tuthi page ke wada tuthi page 8 no ndona tawe no ndungi hando na page 7 ndona atiriri andare mangiro marari committee iria cia maroreka tari arumiriria deputy president wa Tene Gachagua ri marehererio ituro-ini ciao cia cia committee cia Senate na turali horo wa Karungo wa Thang'wa Jonyuto na James Murago na Methu na ngitagwo Kanar Seki wa kuria kundu gugwitwo Kajiado tuthi page 8 rune ndeto cia Ferdinand Ndung'u wa Waititu governor wa keri wa county ya Kiambu uria wahagurirwo muthenya ira ni aratwirirwo ni igoti ari fine ya ciringi milioni 53 na 500,000 mena mutumia wake Susan Wangari uria uratwirirwo 500,000 kana ho njera mwaka umwe Waititwarerwo ekuhorio curu miaka 12 ari mo kuriha mbeca icio ni undu wa gwikwo ungumania mekire hindira Waititware governor wa Kiambu hindira ahire kambuni imwe wira wa ciringi milioni 580 na kindu wira wa gwaka barabara Kiambu na kambuni yo kiambekirwo ciringi milioni 296 kambuni itakinyanirie ikiro cia waki wa barabara na kambuni yo gikiria Waititu ihakiria ciringi milioni 26 kuma hari mbeca icio cia waki wa barabara koguo ri na njira huthu ri andu maraiga ati Waititu arahetwo augwanire ciringi milioni 588 ti milioni 588 milioni 588 ni tender worth yani confederation ni ciakirwo ri cingehuthirie mbeca ici no ciakirwo kumwe na kumwe no riu nigetha federation mundu ucio aheo wira ucio wa milioni 588 ri akihe Waititu milioni 26 iria arutire hariria mbira gwikirio ta advance ni county ya Kiambu na ndikio Waititu mbeca cithe ungumania uri haga double
no gacoka ukohwo no karihwo fine ya milioni 1 ni undu wa ungumania ukurihio 1 million then coka rike mandatory fine ya double ya mbeca iria ungumania nikio urona fine irokire milioni 26 iraguthwo double yuke 52 aracoka aretio milioni 1 na ngiri 500 cia gukorwo na mahitia mangi mundu cio amuheire ihakiri aretwo Charles Chege wa Buthia na mutumia wake Bethi wa Ngeci nao marahurirwo fine ya shilingi milioni 296 we tondu maroete riri megunire na ciringi milioni 147 they made 147 riu ikahurwo double igoka ki igoka nicio ciroka 296,000 ni tondu wa kuheo wira Kiambu matekurumirira mutaratara uria wagiriire riu ri kuratuika Waititu ndanakiona mbeca icio na kiraire kuria industry area we areire kure arabu no mundu cio biashara nginya na mutumia wake akani wega kweheragia tumia maundu-ini mamwe ni njira mundu tiga kuruta biashara especially magira na mutumia riu no igwa riu eri uyu Chege na mutumia wake Waititu na mutumia wake then hau ngina kioretwo riri wa hinya nake niwe wari munene wa Kiambu wari mundu munene kuu Luka Mwangi wa hinya former Kiambu County Chief Officer for Roads and Transport na kiarerirwo arihe milioni 21 kana aguthwo Kenya miaka 7 tondu ihetia riria kire niria kuheana tenda kuri unqualified contractor we haya alafu na akiruta wira wira no warutirwo gwe barabara cia kirwo na mbeca cianeanwo ri uria akicokeria uyu guoko Rukuratuika Waititu ni arageragia gwitetera agakira igoti kuma riria ahagurirwo ndakoretwo na kindu ona koretwo akiruta wira wa riri wa kwendia tumigunda ni aharire ndari kindu ndu arakiraga igoti manika mutangikijigwa tondu ndiri ni na kundiri onake family yake ni rite thina mwingi muno ciro uyu ni unyaririte family ikamarehera kindu kireto financial and emotional toll ni mathinikite ni manyaririkite no jaji arakimwira etha thendi cio kwaga uikare njera miaka 12 na Waititu ni arakoretwo yo tongoria wa kiama ya Farmers Party kira atongoragio ni Irungu Nyakera Getobe tuveride tuci cia Waititu hanini maundu maya ma Waititu mokire hindi ya thirikari ya Uhuru thirikari no iku na akihagurwo ni MCA ma Kiambu na hagurwo ni undu wa maundu macokire guthitangirwo na igoti riracoka riratwiria rireka uthuthuria wario riraruta wira uria wagiriire kuratika ni aungumanirie ciringi milioni 26 na niguo kwacokeirio thuguri-ini ya kana ya 588 million undu uyu uratuthomithia atia ciro wa Waititu nginya gutuirwo ni ira ndironire eika na hindi arathia maundu ma kiuteti hena ndu ndirona gathutha ingi muno ndinono no muigoti magwetanio nake rugo ti mundu uraenda kiria uhoro wa ukoragwo wi mwega muno kuri arata hindi ya kwega no gwathuka ri unabaki no family ukaga taru ngitwira andu a family ni ongironie ku igoti-ini no andu aria aroruraga nao guku makiugaga angake meha wenda kunjira arata Waititu matingihotha mbia ici 53 million aratake 50 andu aria ceraga nao ri andira muonaga nao micamani ya kiteti makiuraga campaign ri magiuga aume to oime macokanirire haraka mona milioni ici kauga kuguthwo double ni kega muno kena ruo ango kama uya ciringi 1 kariha ciringi 2 ango ya milioni 10 ukariha 20 ni mbeca nyingi ni andu marona tarite pesa tunini mbeca nyingi we tani tuthie page 10 thaici ungitio na imwe kire imwe taru ungitio kire mwike harambe page 10 hena riboti irarutirwo ni Nakada na ina kiha muno endo ni riboti itari njega ya mathomo ma kuria university uria dawa cingirite taru Njoroge turerwo dawa eho fangi no na fangi ni ranyo muno ni aruta itwa university na ranyo kuhitukira kindu kiretwo cookies iruganagirira na tukeki ni twe cookies mabuyu maria makuria mwena wa coastire he mabuyu ni mabuyu gikoragwo gikenya mundu wa mumunya mabao igekirwo lollipop-ini jona thwiti ino mumunyaga ruona mundu akiria ka lollipop geciria ati ni thwiti arari ni fangi araka ate ikirito hithanitio hau onu kona mundu acaja mukire na juice Njoroge no thi handu unywe juice wamenyu oguo within ndagika 2-3 ucenjie wi muriu na ti kurio gwa kawaida fangi ni
Fagiti uria wa kawaida. Gregory Muciri wa aria handi ni andaragiria uria fangi ekaga mwiri. Na ti njega. Na njigua yaingira ri ikara miaka mugwanja. Kuma ni hinya. Haya. Riu ni turakirwo ona mirati miega, njohi, ona thigara, cocaine na heroin. Cie muno kuri university. Na ni amaratora university. Nia. Arutwo aria angi. Arutwo enyewe na arutani. Kwe arutani oru maigiragia ndawa university. Tamaka muciari ta igwe ciana 5 wathi university ukaroraga ciana 5 ona umwe ni waku umwe ni ahuthagira njohi in the last 1 month. Nona mwalimu thiru January yothe hari arutwo atano me university ciothe Kenya umwe ni aranywa njohi. 1 in every 5 male students and 1 in every 6 male students had used alcohol in the one in one past month. Kwa mweri umwe muthiru mwana umwe hari ciana 5 cia university ananywa njohi, na tondu njohi ni onekanaga na ihenya kana na raithi. Nona njohi no ndegiragio no tihinge ndo ikindu tabangi nikigiria riu koguo kuoneka no nginya hagere gacira. Indo iria cionekaga kwa raithi muno university kia mbere fiu ni thigara. Thigara ina 64.4% availability. To ndiragirio Shisha githite agiririo no ugiciari okodo nyuagwo. Shisha ri kuonekana kwayo ni 41.2%. Heka gikaretwo vape. Gaka ni koru muno. Ka vape ni koru nake ni koru muno. Ni ka thigara. Ka vape ri ondiga nyua ciakire kena 31%. Hena tunyamu tukitetwo nicotine pouches ina 30.7%. Ruga kagurukitia anake ni gaka gakaraikio haha getagwo kubero na gakagia haha kanini gagatinda haha gwa gakagia haha gwa kinini iwe no riu ine kaigitwo hau uguo riu na osmosis through a semi-permeable membrane no gutamba karagitamba mwiri ukona mundu acaja mukire ukarigwo ni ki uyu iyo ngi ni baki iria yanyuagwo ni acucu ndoigwa ni rwara rwete rwara rwanjwa 22% na hena chewed tobacco. Haya niturageri gukirwo icio ni twatariria wega 1 in every 1 in every 4 1 in every 5. Addiction 9.5% of students in private universities have severe addiction. What percentage? 9.5%. 9.1% ni kugatirira mwiroreri reke tumihuthie wega hari andu 10 hena omwe etiguo hari andu 10% etiguo omwe we in severe addiction. Severe addiction ni kuga mundu ucio ndari ndungengeta gwika ndari ndungengeta kwikira atarutite roko etiguo iyo ti severe mundu severe nginya ni anjete ya kuya maratathi one kiria. The national average among all students is 8.7%. igua shari arutwo othe aria mathia university kana college 8.7%. not omwe etiguo ni turero niki kiratuma manywe ne do wabre ni hari unyinyi ni hari guteana itagwo pia peer pressure unini ni hari kuonekana kwa indo cina njira huthu ta njohi ne ronekana njira huthu ni hari mutitikanio wa nginya mathina ma kuria mundu imete ni hari na itumi nyingi na uyu ni uthuthuria urekirwo December mwaka mugima December 2023 ginya December 2024 university show the public na private we kama gutirathi we na mahotire kuria ciuria ciana makiria magiri 15 na niturakirwo horo wa depression ikirikuo kuria university depression onayo no irathumbura ciana kana arutwo aya aitu mari university ni uri ngimerane atiriri methema indo ta icio ni tondu wa rucio niguo umuthi no ukorwo ukihitukira mathina maria urahitukira wi thukuru ugithoma no tikuga mathina mau ni maturaga aca matituraga ndukei yanange ndugethukangie uri munini wina miaka mingi muno guikara thino kana tiguo na maria uragerera umuthi tikuga ati ni megutura gutire ngaragu ya mwaka kama ndarthoma rugano rwi haha ndano tikuruthoma tondu rwa maundu megi horo wa wendo ndona atiriri tathie tu hanini nginya kinya The Voice page 6 tathie The Voice no ati kaba mwiritu wa riu ri ati I'd rather be alone
than compromise. Kaba ikarie. Kaba muritu ari uri areciria kihoro igie wendo ri. Kaba ikare ika no ndakaigwe ne guthi handu egwathwo. Kana ni handu ekuigwa ati ni egutiga gutuika ni ekuigwa ati tarathikira mundu kana taratiga maundu maria we endete. Imagine. Arenda kuikaria ika. Imagine. Ni uri atumonetie arume. Ati muritu kaba na turari horo ire twira me in their 20s na 30s. Ati kaba aikare wika no ndagathi kundu gwika atia kundu guthi gwathwo ndagitikira no wathanaga utika athuri ni ati athuri ni athani muno ati nginya ni akoragwo ikarire gitiini mutumia eriko we nyina wangania toka udehera remote ino na remote ya humethaini hau handu oe arafu ri no tuonaga ici cietagwo gender based violence o twanagirira ati uria iritu atumia marahurwo ona ni ndemwiritu kukeigwa hinya guikarania na mundu wa mbere mundu ni githayo hihi okiraga thaa 4 na nuthu eritu makiuma talipeji erenda arugeirwo ararugirwo ciumite ku no kwe andu iguta njoroge arume iguta ithayo cia arume na Ethiopia no haro aya mwiritu ni arahota guthi gwithukumira talipeji yake wona ndika undu kangege kuo tugethika page kau kangiri he mwiritu uraheana uratara arume arume athiko ici mukiuhana he ciugo murera iritu makarakara ta mwiritu marauga haha atiriri ati moyanire na mundu rume mathi Valentine ya mbere ri ndikane gota kuga mundekere ri mathi Valentine ya mbere ri mundu rume ajirie kwira mwiritu uhoro wa the size of his manhood ona matire ona butire ona ni nditi ya mbere ona matinywete ka juice ni ajirie kumugucia guo kwa hambate nake haya hago ikarani nawe atena successful women are increasingly choosing younger partners and driving ate page 8 ya The Voice atumia aria matoranetie maundu-ini ri why successful women aria matongu ri marenda aya anake anini mutumia kinya miaka 30 na tubecha ri Njoroge wagithijiwe na 40 ndagikwenda Ndegwa ona kurotika a third of women aged 40 to 69 date younger men atumia atatu makinyetie atumia atatu hari atumia atatu aria makinyetie miaka 40 guthi na iguru ri umwe wao aradate mwanake munini tondu rika riake ri riatuikire o uguo atiriri karike kurathie uguo atumia makihotete riu makituikire empowered magire mbeca makigia karia njega makigia ginya ona ciana marenda wiyathi kwiyatha kwikaria tondu athuri amwe nao matuikire oru Njoroge mutumia ti ngombo mutumia ti ndiri kugia mutumia ti kuga ni ngombo ware ni slave ware mucii eni kuria rume matuire mahikirie ngombo itinga ru atumia oria marathi magikuraga marathi makiendaga anake anini ru tene kurakioneka atari muthuri mukuru wenda kairitu kanini ru tha ici atumia ni marenda yuma page 8 ya the last word The Voice page 8 tukero tuaya ndeto citu ona rume ni mekondo nao magarurire macenjio handu Njoroge na ndikire umwe wao tukora he maundu tukora tugarurire rimwe ni tukoragwo twiriri tugakira mihaka tugathie muno ukahikia mundu ukona tari itinga warehire mucie kana ngombo kunyarira ciana cia iritu cia atumia mutumia waku ti ngombo yaku ti your slave uhurage uria kwenda umanyarira gatitonia angigithie ndonahikia ngunda you are not the only man theni wathi angikihika kungi na ikare wega na riwe guturia tondu mwatigana ri akuwe kenyo kia mbeca ciaku acoke adate a younger man na athi na ikare maisha mega and should be happy ni ndanona ndikuga niko mutumia arehire mundu rume cai mundu rume akamukumbura naguo sure niki arafu urageka atia nake nyumba ndumuingate ndumwire athie kana mwire na tikumuingate ndumwire acoke kwao ango ni wanogio ni nie ri ndunjire njoke gwitu mutumia areheire mundu rume irio mundu rume akwa akamuikiria ndijuga ginya kuria ndumoka ati maria riu makathugumira irio tondu arire nyama hona na kou kwina maundu maingi kwina wana muingi urenda kweherio to twite wana ucio ni wana riu tondu mundu murugo kira colonial masters yani ena ugati we ho utari mwega thini wa muci ukarigwo muragikare na mundu munyariraga ni kindu mureke athi kwao na muthuri wa kinya miaka 70 65 guthi na iguru rekereria indo he ciana ciaku uhuru muthuri warihwo bonathi
wariho cia iria tubeca tumwe ndurekerie mutumia wonaga muthuri arakinyira nginya nyeni mugunda ni gwito turi maganyeni ta imagine ukagutara ngũkũ irekirie maigana muthuri na kahua cia kahua ni woire cia macani ni woire cia karori tukona kobara ni woire cia tunyeni no urakinyira wendo tu ya kahua no karukwaro no wogiraga ndakuri karukwaro ni gatwe ga slip kare no ga slip kare mundu ahego kuria ga kahua kana kwa nderi kau gwanengerwo ri ni wogiraga no ndũĩ nginya gatuagwo atia ndukane mutumia igana ria guthi kanitha igana tu tigiti athi kanitha na igana ringi aria tu chips na hau magainu kana twana ndungimune no tareke turia atumia niki gatuma mucoke gwitwo mwana atumia a miaka 40 nginya 69 ni gwatuika muradate young men ni ndingemoria tondu mundu ni we Njoroge let me tell you mundurume nake ono na kairitu kanini nake no tahititie thi na iguru kurarigana na mundu uria areka na kairitu kau nake tondu na warume angi ndakwira ni kuremwo kwika ati ni society gwite kuringana na Kamau kuringana nani o mundu ni aregire kuruta wira uria wi wake mundu ni urire raini iria yake abati ukorwo ari niki turaga gwikara ta uria twakorire amaitu maikaraga Njoroge ndiko na arafu tutire na mitugo miega na gutarana guteana nona hadafu itu ni gwite thi muno mitugo itu mirungiru ni gwite thi muno na arafu society gacoke ko no nducio tari wa kawaida kari undu mwega you see society ni athite gwitikira atiriri mutumia miaka 65 angionekana ka mwana ka university it is normal muthuri wa miaka 80 angionekana na kairitu ka university it is normal na gutire andu mateanaga tarume note that ni nego kwira ona atumia ni mateanaga muno ungenda kumenya ungena mutumia waku mutigita rucini sawa hwaini ukore atari sawa nema ne gucamanitie na kikosi he kikosi macamanagia gitagwo saluni ni maima no ukora ibete takirima tondu era gwatiriri onokari mweke o mwiri o ugo akiange koragwa taririo tondu na watumia ri ni uria makoragwo mareretwo ni meyanikaga muno tondu igoko kwona gathina ngukwira atiriri ni ngireirwo uhoro cio ndukuria orio ni akirirwo gukurio nginya kumari egutaririo kuitorora erika kuriari ne kuririkana nginya cia 2015 tukeje Inoro TV na we are not talking about food erika kuriari ekurio maundu mothe amaheane tulikia tumecoka na gatheti ya The Standard ngina he mundu acoka ndirikani kaundu kangi ati arumeri mendagia nginya marigo na nduma imagine cia mutumia we mundu rume wiki andokendia nduma you imagine muthuri agitema irigo na ekianda nduma ni cio arendia ona ne kurenga mweu ndathi haria YouTube channel itu ndamaka muno he mundu atwira atiriri ati muthuri wake ariaga irio cia mwana we athie wira cio ni athuka kaga kwina andu mena ni tugucaria andu meguka kurunga andu tondu wira icio wira itu ni go pick out what is happening no haria twikora kaundu ri tungiagoka mugambo muthenya wa wendo tuona ni wendo wa ma na wendo wa ma nduthiraga no tuthinakiwe ati mahitia mothe ri makuo ni arume ona atumia mena mahitia mao na ruka ingire ithu no twaririe uhoro wa arume tutingiaria uhoro wa atumia na ne noticete kaundu kangi ga guteana muteana uria wiko ni munene Njoroge mundu wa kurihaia wendo ina kahiki kawoko tari mutangathi wakwa ndiamugurire V8 rundu ucio ugakugia no kemena ukajia kucaria maruni guku kana matenda ma wici ngetha ugurire mundu V8 nonsense kick out Wetangula ni athie muno tithi turaiga ona tutake na hinya wa kumuingata mundu uyu ugwitwo Wetangula ri nikieka tugithie Valentine Wetangula ri andu aria mamwe maraiga atiriri ni oikaine na kumenya uhoro wa watho no one can deny his gift of eloquence kumenya na kwaria coupled with a deep understanding of the law ari wakiri kwaja emunini ri emunini akodiratia ri ari wakiri wake magia kanu. The Speaker's latest ruling in Parliament has, however, not gone down well with opposition. Andu amung'ethaniro ti makenu ni undu wa itua erega gutua bunge ria kuga aria aingi nia
ni mwena wa Kenya Kwanza tuthi page 4 na 5 na 6 riu thongori wa haro ni muhuhe akiendwo arutororwo page 4 arutororwo kuma gite-ini kiu na tigona andu a megwitwo Azimio ni ngoro mahoreirio ni tondu wa ithurano ici cie kuria Addis Ababa ri muthuri ugwitwo Etangula ri ni uke kiumia giki Azimio yetereire Addis Ababa kurike macokanire ninge mucemanio kigatha njuge arugo retanitwo State House andu mararirio uhoro wigie kuhagurwo kana uhoro wigie maundu maya marathia na mbere kuria bunge no ni undu uria ndona haha wa mwanya muno ri ni abunge a ruriri rwa Baruya matongoretio ni mubunge wa guku wetagwo Beatrice Elachi na ni ariga haha Elachi arathire araugo na korwo ni mundu ngirogiro ni angiahurwo muno Elachi arerire andu a ruriri rwa watiriri you must learn to protect your own no nginya mwirute kumenyagirira andu anyu that's what this country has become unugo flori yohana kamwene others are protecting their own and so shall we ari agene maragitira andu ao ithu turaga kugitira andu itu niki koguo aramacokaniriria hamwe no aya murona haha magitetera wao abunge othe ai arurirwa kuma Baruya tuge Mulembe Nation maraumirire othe guka gutetera Moses Wetangula tondu kuratuika ni ahititie na ni abatie gukorwo akihagurwo Azimio ti akenu niwe haya tu hamwe in fact ndete ne rarithire kiumia giki ni haria kwina ithurano kuria Addis Ababa Ethiopia tondu Azimio moike watho nio aige na nio magiro kona gite kia majority kuria bunge-ini ya bururi page 8 page 8 no ici cia white tu white tu ndiramuna haha ngayuria ciuria nyingi muno white tu aciarirwo mweri 1 January 1962 kowe na miaka 63 aciarirwo 1962 January kowe na miaka 63 na aciarirwo Kiambu ria mbere biu guthurwo ri athurirwo ari ta Kanjura kuria Njiro ward ni kwa athuritwe Kanjura no we Njiro ndikuwe ugithie na Rwai ndakuona ni kuo gitagwo Njiro mwaka wa 2008 tigwa githurwo Kabete thutha wa gikuo kia Mheshimiwa tige kuragwo kuragwo ragiro he gukwena he kuragwo kwa George Muchai ule wale mubunge wa Kabete watitore gwathire Kabete na agithurwo 20k no agithurwo enda agite kinene gia Kiambu na neugire athiete gite kia governor 2017 agithurwo governor wa county ya Kiambu Njoroge ni ukuririkana no miaka ire ni yathirire aca akihagurwo riu ira ndaragituireirwo miaka 12 njera haya aracoka aragirio kurugama giti o giothe for 10 years miaka 10 riu agiraga kuri hafaini akaimena 75 akamana 75 yaga kuri agiramo ni kuri hafaini ya milioni 50 icio ri akaimana 75 years riu hedo na warugame arikia kioho na miaka 10 kogo waititoda no wohetwo more than 6 months no agire kwigokilio kurugama when you are convicted for more than 6 months no agire gwitikilio kurugama ma maito ma integrity aiko wana declare bankrupt wana homa kiria mieri 3 riu ndagirugama riko ndakarugama 27 ndakarugama gia 32 na ndakarugama gia 37 ni miaka 10 kogo ititwa karugama 2042 2042 and 75 years 75 years okay doici cia muinge ni kurema ni uri cio nago ukora munethia wona kindu ukora kana bia cia muinge ukora tondu maruta ma andu gathake namo andu marona tari tubia tunini kana tari miaka minini but this a good step ona ngoro tio andu mangienda ri nigo maburi nginya andu maitagwo nigo tanjigua China ungenyitikana ona niwe witwaraga Njoroge kangure ona muthenya umwe njera muthenya ucio nduria Michael Njoroge na njiraga kuria kiria muthenya umwe tu kana urie Simon Kibe ndathia kuhojia andu aya muthenya umwe tu ku ona reke tutige ona taruge higirwo rumu no mathaa meri na tuhorie thitima ri na rondo kuma uiko ikara kuginya thaa mugwa no ruwa njera ni gwathwo no ha no ukirwo na wikara na ti mundu rakuria no ru njera ri thaa thita jigu aranjire o thaa cigana thina achara mari aranji sapa ni ria go thaa kenda hinde ya matemo mari hinde matemo ni urikitie kuria
Mwene getha mugathi kaba. Igikinya na kaba ni hari uri agogeka ati. Otarwo. Otarwo na mwikamu gitaragu. We ni maisha moru muno. Ungihota uri na njera. Ti uturo mwega ri Waititu ri. Arihe milioni 53 kana aikio thini miaka 12. Mutumia akarihe 500,000 kana oho mwaka umwe. Niguo ndirayuria atiriri. Arata matingikoka undu Waititu akiume. Iyo kaundu kana ihenya. Tuthi page 10 he kaundu gekora kumakia arimo aciari. Cia Waititu. Twarikia. No ndakiuga horo wa arata magikio kaundu. Oime. Njoroge. Oya kuri mundu witu Waititu. Aiko Waititu aratwira uti mundu muhuragira thimu hindi atarohetwo ri. Iriu. Nuona andu acio araimanaga nao thutha amwe ni ateti mena uge muingi muno wa kiwatho ri. Nirorire no moigoti ni kumutetera. Inona Sade nega muthakira rwimbo. Andu aitu mwandiga woi oge mwetaga. Na gotire mundu tari utuko wake. Mwamutiga make mwetaga agikayaga mwamutiganiria. Hai page 10 ri ti ohoro kana kindu kikumakia ciari kurati ka thirikari ni renda rero menya thirikari ni rihaga mbeca ciothe cia kigeranio ciringi 7,200 for every candidate. Riu thirikari ni terenda atiriri mbeca ciganagwo ni muciari na murutwo. Muciari na murutwo aruteko. Yani ndamina atiri muciari na thirikari. Muciari na thirikari magayanage. Mwana ndareke agokiruta mbeca ku. Ndegwa KCSE exam parents may start sharing the 7,200 exam registration cost to save government 5 billion annually. No the KCSE ndirathirire. KCSE ni toraninire. No he ni tigarite yariri. Aya mekwe 3 na 4. 2 3 na 4. 2 3 na 4 ni tureka inge ithatu. Tuone kire ithatu sorry. Tunegerano ithatu tugwika ati. Yes. Ukora chikatiriri tondu kwina deficit kuria kwa ministry ya githomo the sector faces a 91.8 billion shortfall ya mwaka uroka wa kigina riu kuringana minister wa githomo ri Julius Ogamba ri araiga atiriri nginya nimegucenjia bursary restructuring that the 20 billion bursary fund may be redirected to school as capitation. Haya tuthie page 12 anake na iretu ni mararega kuthira condom. Anake na iretu ni undu ucio ri murimu wa HIV ukongerereka tari mwaka muthiru ni kurarwarire andu 16,000 maragwatirio HIV na ni ukuru wa miaka 15 nginya 34 15 to 34 years. Ni miaka iria andu makome very very productive. Riu ni mararega kuhuthira kireicio mifira nigetha megitire undu ucio ngiri metagira prep ni ki ni gatawa keho getagwo pre expo kiria ndikani post exposure kana ni prep hegatawa getagwo PP ati he igua agathia gekoria kwenda gwika tondu ati hegatawa ngenyo gakugiriria kurwara ati makona na hatari condom tondu hena prep ati prep no ni gatawa keho mundu anyuaga kagiragiria mundu kunyua kugea maroro ma murimu wa HIV 72 hours na kanyuago 72 hours before okay 72 hours sigethira ri ni ukurwara 72 hours before what? After ki after kunana kimwiri utegitirite haya condom ucikura tukane kuheano iheanago taru bururi wa Kenya kuhuthagirwo condom milioni 450 kogo theka ni statistics ati Kenya 450 million condoms that Kenya require annually. Nicio tubataraga no iria tuonaga ri ni 30%. Ni ici gituheagwo ni mabururi ma Ruraya ni maturehagira. Condom ihuthiragwo muno ni tondu mundu ndangĩetera kuhikania kana niki gitumaga mundu ni gwetera atangĩetera age na mutumia wake age na mwendwa wake. Ndeciria atiriri tondu ni twa mundu atuaga eikari tutige kuringirira tondu mundu no tuaga kana ekora kuthira kana kwenda kuhuthira. Ni na ni ndori kiuria tondu ri ti kugurwa egura weti bia kwa mihuthira yake ndwetera ukagea na waku waga kuhuthira ure ha maratathi make haya tuthie page iriko tuthi sports kana neyo mugututwara tugukorwo na sports wega biu tugukorwo Rushine Stadium tugukorwo na mundu gwitwo captain Festus Lango na mundu gwitwo Super Lady Mugure wa Karuiro no mbere yo uguo ni gukorwo ngitwarwo ni mundu gwitwo
Benson Munana wa Fahari Homes tukora na Benson Munana wa Fahari Homes no Kenya ndome ndumirigire ithatu cia reaction ya andu Joreri Munana kana no anyonere kanyumba kega kia Burodu kanyumba handu kamucio onako ni kakirio kanyamu kega taru nono gwajira ati ndono ya thimu ya mundu gwetwo Martin wa Material ona ndika magwara netira arahoria na Dinoya Iwa rajuria thimu ni kindu giakwa hakuhe kweli ni ritohaga kwende thimu ritoha mundu akaremwo kumioya igithimu akiri yaku no woe kana wage na ni ritohaga taru ni ya Material rakenditoheire ndare moku haya Jane kero thina ni kiria na ni mutarani arajira atiriri andu marute wira uria wiwa kihiko-ini kana ngwataniro tumite relationship agoro we muthuri uruta wira uria muthuri agiriye kuruta na mutumia aruta wira uria agiriye kuruta no uria mugeta kuruta kuri muri nyuari mukauruta na tari tondu muthe ni Valentine ri no wagirwo gutwara uri ungi by the way Jeroge omuthe ti Valentine no wagirwo kuhe uri ungi kiheo twaritie ma no ni muthuri wagiriye gutwara mutumia handu twaritie ma tondu riri ni urona muthuri uhikaga muthuri ndahikaga kwiringa na mitugo itu eni we jitu wa murutire kwao eni according to me no you can decide gemutumia ni in a good position ya kumutwara no gutiri kaundu getho nita we muthuri utwaritwo kama ngeworia kiria kiega ati ni uri wona muthuri uhikaga no kana kuri Reta imagine atiriri kuri mahikaga no ta imagine atiriri kama ndigo ciretio ria wori ari tiende ndakiona ati ni uri wona muthuri uhikaga anga ni kuri ati no riri haudu kwenda ku no riri ta imagine kama umete haha wathi nduri nginya kanya muhuko watoro handu okire gothe kiretio nikio riria ukoragwo hana mumu ti kaundu kega hari muthuri ni ugutwarwo no utwarwo ki appreciate no ohana mumu ongeire hau ati ugurirwo mutumia ari hebi biru yareho wone ati ukimitindika tike kama ureke ngurihere okay once in a while no muthuri ni guaga tai na hinya mba neguo yagiaga cia gutwarana no wire mutumia cigo njega ana muikare hau muikarie mukiruga ndoma no muikarie mukiruga ndoma sometimes the gesture muikare riko mukiruga ndoma arabu rwimbo rwajie kuinwo na taruka ingi muthe muguthaka nyimbo cia ndemano turo hau we ohete ngaurio rimwe ni kahora thimu igwe muteja bye ni turacokerera na mundu wethi no warikia wira ni sande ngogoyo kuria Inoro FM riu ni guko no muthenya wa Jumatatu Njorogere kethi ndathi weru taringi guthikiriria bururi ugicuko ugia na muthenya mwega na Ngai wa moya kurathime na ugia na aria mwendaine ri na aria mwetainwo ri magie na thigũkũ njega ya Valentine thank you muno ona wetaguo thank you mwiroreri mutindia wega gutitigana Munana wa Fahari Homes Munana oka haya oka Ndega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na thio haria hothe uri muthenya uyu wa aria mendanaga na thini wa studio twina mundu ugwitwo Benson Munana. Benson Munana ni CEO wa kambuni ya Fahari Homes na ni umemerekia murihire kuma riu kahinda ka ndagika 30 ni tukwaria maundu maingi muno megie uhoro wa wendia na wigithia wa migunda na ikorona namba ne gwikira ikuhe namba yake ya thimu nigetha waranarie nake na andu ake o tugithiaga na mbere no ikorona kiurio kwenda nguriria haha no kundumira namba ya SMS ni 22488. Benson, good morning. Good morning. Kuhana atia kumaria twirigaine gutina kauru yes happy valentines muthenya muthenya wa wendo ne tukugeragia kuria maundu maingi muno twina kama megie uhoro wa wendo niguo no ndiritie uhoro wa wendo nduri mwarimu niguo nduri kimenyi na nduri mundu uyu horo wa wendo very true tondu na nginya kirikaniro njiguaga he mundu woririe ndamenyaga andu mendanaga niki no nitulike ciaria hindi tulika kwariria cia wendo koragwo maundu matatu utangi advice mundu ni maundu megie wendo yes maundu megie siasa na maundu megie kanitha yes maundeke mundu etwire matua make maundu macio ndungitara mundu na maundu ma mundu gwitwira matua you are right good ndona we ni tuthoma kino githomo kimwe gia philosophy niguo ndukana tare mundu maundu megie uhoro wa wendo muri arenda atia ndukana tare mundu arenda dini iriku na mundu athia endete mwena uriku wa kiuteti reke tuingire uhoro ingi wegi uhoro wa kwendia migunda kuhana atia kure kwa Fahari Homes ni kwega muno ithu turi kwega na thayo niguo na nyambirire ingi na kwegota marito ndo mundu ranyona rita ria mbere marito makwa ni Benson Munana CEO wa Fahari Homes
na Fahari Homes nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda. Hihi mũndũ ũngĩrigwo kambuni ya Fahari Homes nĩ kĩmekaga. Twendagia mĩgũnda na mĩgũnda twendagia o ũguo, twendagia mĩgũnda ĩrĩa ũngĩ korwo no wake handũ haku ũngĩikara. Nĩkĩo tũretwo Fahari Homes, mĩgũnda affordable na handũ ũngĩaka mũciĩ waku. Na Fahari Homes twĩ handũ hetagwo Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Ũngĩũka hau nĩ ũgũtũkora hau. Tũrĩ namba itũ ya thimũ ĩrĩa hũthũ mũno gũikara ngeririkanagia mwĩroreri, ĩrĩa nĩyo 0704 000 111, 0704 000 111. Na kũrĩa gwa Fahari ndutaga wĩra ndĩ waike. Tena timu njega mũno, timu ya magania ĩrĩa ĩcemba gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩcira haha ũguo. Ũngĩkorwo kaũndũ rĩngĩ ũkorwo ũkĩenda clarification kana ũkĩenda gũtarĩrĩrio na njĩra nyandandũku nĩ ũndũ wa mahinda, nĩ ũkorwo ngĩheana namba itũ ya thimũ nĩgetha ũkorwo ũkĩarania timu itũ ĩrĩa ĩkorĩa mwena wa ofici. Nĩ timu njega mũno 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 ĩrĩa tũrutaga wĩra nayo, tondũ ndikĩruta wĩra ndĩ waika wa gĩthĩnji. Ngwĩra tũkorwo na timu nene mũno ĩrĩa tũkorwo tũkĩrutania wĩra. Na andũ aya by the way nĩ marĩ badge nĩgetha mũndũ akamatambũra atĩ nĩgetha wacemania nake ũkamenya mũndũ ũrĩa wani serve nĩ wagwa Fahari. Kũrĩa gwitũ nĩ tũrĩ uniform, na hihi ũngĩkorwo ũtarĩ na uniform no o staff no nginya korwo na staff tag. Ona ni mwenyewe ũngĩũka office nĩ ũkũgana na staff tag, tondũ twenda gũkorwo tũkĩ-identify atĩ ona ũngĩkorwo hihi ũkĩwalk along the corridors ũngĩona mũndũ ĩna tag ya Fahari nĩ ũkamenya ũyũ nĩ mũruti wa wĩra wa kũrĩa gwa Fahari Homes. Na tũgũkorwo tũkũnyita ũgeni wega mũno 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 mũno, na nĩ ngwenda ndĩmakaribishe nyuothe mũratwĩrorera mwĩ karibu gũkũ gwa Fahari Homes. Na tũgũkorwo ndĩkorwo ngĩtarĩria ofici itũ ya harĩa Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number T7 nĩ open. Tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo open door policy, atĩ no ngĩrĩkia kũgũra kĩea no ũkorwo ũkĩgerera hau ũgĩtũcerera ũkĩaranĩria na ithuĩ. Ona ũrĩkĩtie kũgũra kĩea nĩ tugaga gerera hau ona ũkorwo tũgeithie, yani ona ũkĩmenya rĩngĩ hihi nĩ ofa irĩkũ ciĩ nacio, nĩkĩ kĩraumĩria kĩerũ, tũngĩgũteithia atĩa, na tũkorwo tũkĩaranĩria. Karibu sana. Nĩ njũkũ na maũndũ maingĩ mũno mekuo megiĩ ũhoro wa mĩgũnda na maũndũ marĩa mwĩkĩte. Na tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ, he taitũ wanjĩrĩte ciĩ kwanyu ofici? Taitũ twĩ nacio. Nyambere he mũgũnda wĩho haha twarĩkirie ngĩkwĩra ũkĩnjũria kana ndoka na kĩndũ kũrĩa Makuta, no ngĩkwĩra ndirĩ na kanyamũ, tondũ mũgũnda ũcio nĩ wathira. Taitũ cia Makuta no nĩ nyumu, na nĩ igũkorwo nĩ ngwĩra aigithia makorwo magĩcigĩra. Na oho twĩna taitũ cia all the way to phase 9 iria cia ofici, na tũkorwo tũkĩhũrĩra aigithia thimũ makorwo makĩgĩra. No nĩ tũragĩbanga kaũndũ ga gũkorwo tũkĩmahe taitũ na ka breakfast, tũkorwo tũgĩcira tũkĩaranĩria nĩgetha ithuĩ makorwo magĩtũhe mawoni nĩ hatũ ũngĩthondeka nĩkĩ, tondũ ngwĩraga Fahari Homes tũrĩ andũ mendete kĩndũ gĩtagwo market research. Tũgakĩigua nĩkĩ gĩkĩaigithia marakĩenda na tũgakorwo tũkĩaranĩria tũgĩcira. Koguo nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho nĩ kũigithia ithuĩ na mũkorwo mũkĩgĩra title deed tondũ ciĩ kũrĩa ofici. Haya, rĩu ndĩra tũingĩre nĩkĩ woka nakĩo ũmũthĩ? Bwana Njoroge, ta ũrĩa ngwĩraga Fahari Homes nĩ ithuĩ twakorirwo hingũra bũrũri wĩtagwo Kithioko. Mbere ya mũndũ wothe amenyete gwĩ bũrũri wĩtagwo Kithioko. Fahari Homes nĩ ithuĩ twakorirwo tũkĩrehe bũrũri, tũkĩ-introduce bũrũri ũyũ na tũkĩũrehe harĩa mbere ũngĩririkana. I remember. Na andũ makĩwamũkĩra na gĩkeno kĩnene mũno mũno mũno. Na nginya ona thaa icio ũngĩthiĩ kũrĩa nĩ ũkoragwo ũkĩũrio inyuĩ mũrĩ a Fahari. Na ona tuonaga nginya thimũ ikĩhũrwo kuma ona kũu, rĩngĩ maũndũ maingĩ. Koguo nĩ tuoka na broti kũrĩa mwena wa Kithioko iria ngwĩraga ndingĩaga, na tũrarĩria ũhoro wa broti ihutĩtie Thika Garissa highway. Nĩguo broti thaka mũno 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 mũno, na nĩ tĩri wa red soil. Na hihi mũndũ oria atĩrĩrĩ, why Kithioko? Kithioko ũngĩrora ĩyo nĩ taũni ĩrĩa ĩtagwo Kithioko, that is the Kithioko market. Ĩyo nĩ Thika Garissa highway. Nĩguo na mũgũnda witũ ũhutĩtie barabara ĩno nĩ arami, na nĩguo ũcio na no wĩna nginya gate na nĩ tũirigĩte wega. Ĩno nĩ rami, ĩno nĩ rami highway. Ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wĩ opposite, no no maĩ me hau opposite. Mũgũnda wĩna gũkũ, mũgũnda nĩguo ũyũ ũkomeire highway. Ona ũngĩrora wega nĩ ũrona ngari ikĩhĩtũka harĩa ũguo highway-inĩ. Kweli ũngĩrora wega kuona ngari irahĩtũka hau ũguo. Koguo tũrari ũhoro wa Broti very commercial. Rĩu gũtirĩ ũhoro wa ndoro, nĩ ũgakinya rami ũkaingĩra gwaku mũgũnda ũhutĩtie ũkomeire rami, ũhutĩtie
highway. Ona ni uroneka ni mayire tio ramire ndiro na ona bathi iki. Lucy ni farasi ya gutonya mugunda thiini. Lucy ni farasi ya gutonya mugunda thiini. Oira ni ngari irahituka. Iyo ni bathi ahituka. Tondu ngwira ithu to mugunda turehaga na mai mekuo na thitima ci on site. Ngwira ithu to mugunda turehaga tuka kindu gitagwo variation. No ona nginya farasi ya thiini ni irimitwo wega ni cireonania. Na mugunda ucio tukawiriga wothe wega. Na hihi ri toirikaga mugunda niki na tutemaga mugunda barabara niki. Tonda gutigira muigithia ati okaigithia na ithuĩ ri ni akorwo ki enjoy value for his money na oho Bwana Njoroge riria mugunda uyu wakorwo githondekwo ri ni ukoraga wewe muigithia ri ni wonaga nima ona mugunda uyu ri ni wa fahari tondu ona mbere atobeti kwendia mugunda toba tugatwara matinga tukairiga nigetha riu ona ithu tugakorwo tukimenya atiriri mundu ina nginya kiori no eke atia Njoroge gwiraga ungihetie uthie wingire mugunda wene wambe wenje kioro ondu menyaga andu kuria mauma ukaigo thimu na ihurirwo mugunda wanyu kamurendirie maundu ta macio ugakiuga ni turendia ka tutireka atia tinakiendia mugunda turi na ofa njega muno ya Valentines handu ha 300,000 turawendia na 250,000 250,000 ici ni mundu rari ha cash kana icio ni cash offer na oho na mundu tari icio ciothe ri ndakaigwa kimaka tondu ithu tuthaireirie mundu wothe koguo mwiro ri watwira ria muthenya wa umuthi twina offer handu ha 300 turawendia na 250 na ni mugunda ohutetie hawe o tore wakorwo ukiona na mugunda uyu uikonde na bia ciothe ukana kanyam kane kanini winako ndikuga ati ukana 100 kana ukana 150 kana ukana kiria kinini wina kio ri namba itu ya thimu ni 0704 000 111 0704 000 111 na nijo ni gukorwo igikiro haha thi 0704 000 111 haha thi wahura thimu iyo ni ukorwo gitaririo makiri megie mugunda ucio na gukithio ko ni kundu kwina tiri very fertile na ni red soil otogu wakorwo kiona hali ya screen-ini na ni mugunda twikite variation kwina mai kwina thitima na makiria wagithinji gwiraga atiriri ithu tutitwaraga aigithia weru-ini tumatwara kundu kwina andu kundu kuraikarwo kundu no ngione gwaka nyumba yaku ni wina neighbors ungikorwo kiiga indo ciaku kwao na he mugunda ndirathire wa Kithioko phase 6 na mugunda ucio nirangenirie muno Kithioko phase 6 ndirakurire mugunda ucio he aigithia mairigite na ruthingo na ti umwe ta atatu angi makairiga na mabati na angi already kwe andu maraikara. What does it mean? Turakenera horo wa riri ati ona tukiendagia migunda ni turahota kuhingia iroto cia aigithia na mugunda tugakorwo tugithie ku muthenya wa rucio ni Saturday na site visit ni free of charge tutirihagia onake o rucio ni gatwara andu rucio tugakorwo kwa njia cigana tugathie thaa 3 cia rucio 9 am nigo tugakura na hihi ni undu wa mithire na mbeo ndakorwo ngiheana 0704 000 111 0704 000 111 wahura na mbeo ya thimu ni ukorwo kerani na timu itira ndako ngiga turutawira na ukorema na office na ni ukorwo gufanga uria twakorwo tugithie na gutiro ona ugakorwo ukirihio guthie kuona mugunda uyu tareke ndiuria atiriri Kithioko mundu no arute wira thi kana uinukage thengi muno Bwana Njoroge tondu mundu areka mathabu mariri ndagura na ndenda guikara hana uguo kiuri kiu nigi ki interpret jugi atiriri uranjuria atiriri Kithioko ino ri iha yes one Kithioko ri wiguko mucio munene wa Nairobi guthina Thika Road nginya mucio munene wa Thika wakinya Thika ukuingira on your right uthina mwena wa kundu gwitagwo Kirimambogo uthie straight o nginya kundu gwitagwo Matu one barabara ya Thika Garissa highway na nikio na barabara ni wona mugunda itu komeire waima Matu it is only 15 minutes to Kithioko ona mugunda itu ndiramira wega muno ni weno yes barabara ni yumite Thika igathie all the way Mwingi igathie nginya Garissa is a major highway ni wero ni barabara ni weo hau ungirona na ore gukira ni red soil no gwecia ni ona riu ni manere red soil na guko niko tugakorwo tugithie mbica icio rona muthenya wa rucio tugakorwo tugithie mugunda-ini uyu nikira kingenagia mwananchi wa riu ni oka karora uguo kana uguo ranjira kana niguo nago akasatin na nikio tonda guka na video teno tukonia muigithia riri kuria turamutwara nigetha ona agitwirorera haha ri ni amenya tugakorwo tukimutwara mugunda uriku na waima hu Kithioko mugunda itu ndurikiriga tondu wi highway-ini ukomire highway koguo ni kuigwo ni ngari umite ona tugathie muthenya wa rucio tugathie tukaiga ngari o highway-ini
Ona ndona arĩa magetiagĩra gũkiura. Ithuĩ na hĩndĩ yothe ya mbura ngwĩciria na nĩngoretwo nĩtũkĩte haha tũtirĩ twarũgama tondũ tũgatigĩrĩra mĩgũnda ĩrĩa yothe twĩ nayo nĩtũkaga nginya kĩndũ gĩtagwo background search. Maĩ nĩmageraga haha, nĩ harĩ njĩra ya maĩ, gũkũ nĩkũ ingĩrĩkaga. Nĩtũroraga maũndũ ta macio ũguo nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ mũigithia twamũtwara kũndũ ona kwaura mbura nĩarĩhotaga kũ access gwake. Koguo mũgũnda ũyũ wĩ along Thika Garissa highway, na nĩ manjokia rĩu kĩũria gĩaku atĩ no wĩikare gũkũ na ũthiage wĩra mũciĩ mũnene wa Thika, ũkathiĩ Thika na ũkainũka Kithioko, tondũ it's only about 45 minutes drive or 1 hour. 1 hour kuma Kithioko gũka Thika ni 1 hour, about 1 hour. About 1 hour. Tareke ndĩũria atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ rĩera rĩaku nĩ wanjĩra tĩri nĩ wanjĩra ũhoro wa tĩri nĩguo. Andũ aingĩ nĩngoretwo makiuga makĩnjũria githĩnji na mũtũrehere andũ megũtota gũtuonia kũndũ gũtarĩ na heho, kũndũ kwĩna kĩrugarĩ kĩega nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno tarĩ ya kĩndũ ta arthritis. Thengiũ mũno, na kĩũria kĩu actually gĩatũma ndirikane aigithia nĩ maroka makĩũragĩrio kĩrĩa ũhoro wĩgiĩ climate, na recently nĩgũkoretwo na kĩndũ gĩtagwo climate change. Wakora ũngĩthiĩ kũndũ ta Nyandarua, Limuru, yani kũndũ heho nĩ ranyitana mũno na wakora rĩngĩ hihi aciari aitũ nĩ maragio nĩ kĩndũ gĩtagwo arthritis, kora heho ĩyo nĩ ĩramũgia mũno. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna ũrugarĩ kega, ti atĩ nĩ ũrugarĩ mũnene, aca nĩ kũndũ kwĩna a favorable climate. Na hihi mũndũ ũrenda rĩngĩ mũciari ateithĩke, mwanake rĩngĩ ũratwĩrorera nĩ ũrenda mũciari rĩngĩ ateithĩke, tũhũrĩre namba ĩyo 0704 000 111 0704 000 111. Gũkũ nĩkuo ũkoraga climate kega kahoreru, kũrĩa mũciari angĩũka ahorere aikare nake kamũciĩ gake wega, atekũrio nĩ mũndũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, atekũgio nĩ heho. Tondũ wa mbere Kithioko climate yakuo rĩ nĩ climate tira ĩna ũrugarĩ no ta gũkũ Nairobi, na nĩ kũndũ kuraga, ti kĩrugarĩ ta kĩrĩa gĩa coast, na ti kĩrugarĩ ta kĩrĩa gĩa coast, na ti gũtirĩ na heho. Ni ketuga ni henya mutuga room temperature, ni kundu kwina riera riega na riera conducive, handu guikara wega, na ni kundu gukiri na social amenities na kwina infrastructures. Mundu no coke yuria atiriri, muciari taru no goronde seveta kanyamu kidogo, hote kuiga muciari kuna ndakaigwe ndari na neighbors, ndi wata gwitwara handu gakoraga ati gutiri mundu neighbor hakuhi. Very true. Kuria tũrenda kwa ngĩgũtarĩria kwĩna andũ na kwĩna neighbors, andũ rĩngĩ hihi ona handũ gĩkiumĩra ũhũre gabiacara gaku, wige kawĩra gaku, na nona broti ici tũrendia nĩ broti cia rami-inĩ. Koguo hihi nĩ handũ nginya ũgĩkorwo ũgĩaka nduka ciaku, nĩ handũ ũngĩkorwo ũgĩka tũbiacara twaku twa o mũthenya. Koguo gũkũ nĩ kũndũ already kwĩna economic activity, na o ta ũrĩa Njoroge we nĩ atĩ Kithioko nĩyo the second largest market in Machakos County. Koguo nĩ kũndũ kwĩna a lot of economic activities, ni kundu kwina nginya serious, actually most of the serious iria tũrĩa ngwĩciria ciumaga kũrĩa. Kugu kũraga kena kũrĩa nĩ gũkũra mbembe, wakũra mboco, wakũra njahĩ, wakũra kĩndũ gĩtagwo ndengũ, oho wakũra kĩndũ gĩtagwo yellow beans. Njũgũ nĩ ikũraga? Njũgũ nĩ nyingĩ mũno kũrĩa. Yes. All types of cereals. Ona kwĩ andũ marĩmaga nginya apples, pixels, mababai. Na rĩmwe nĩ ndĩgũtwara he mũndũ ũrĩmĩte wega mũno mababai na apples. Nĩ ndĩgũtwara ũthiĩ ũkone. Nĩ ngũka nĩ ndĩrenda kwĩra tarũ na Kamau wala neti aranjĩra atĩ ndagĩtarĩ angĩhota kuona handũ angĩiga kĩganda gĩa gũthondeka irio cia ngui na cia ng'ombe no akene mũno. Na kũrĩa nĩ ekũhota tondũ kwĩna space, na oho kũrĩ ona nginya raw materials kũrĩa nĩ egũciona. Koguo nĩ ndauma haha nĩ ngũkwĩra ũhe namba yake nĩgetha tũkĩaranĩrie tũnene tũngĩteithania. Hĩndĩ ĩngĩ wokĩte nĩ wanjĩrĩte warĩ na plot watigĩtie harĩa handũ hegwĩtwo Makutano. Ciathirire? Icio nĩ ciathirire, na tũraigua nĩ toka process taitũ. Rĩu thaa ici twĩna project njerũ, na no wega gũtarĩria project ĩyo twĩna ya Makutano, ti kamũgũnda kanene. Makutano mũgũnda nĩ ĩraga kwĩna mũgũnda ndegwire nĩ ũndũ mũritũ kũrĩa rĩ nĩ karũgano, no Ngai no mwega, nĩ tũkĩte na kanyamũ o kani. Aigithia nĩ mekũhũra thimũ a mbere oigana taigana ũguo. Twĩna broti 8 8 plots na broti ci 800 meters kuma Nairobi Meru highway na 3 kilometers from Makutano town. Hada hituke Makutano thoko tauni twambia Thika tume Thika nĩgetha mũndũ amenye waima Thika ndũ ũgĩthiĩ nginya Keno ũthiĩ nginya handũ hetagwo Makũyũ, Kabiti hituke Kabiti ringa rũĩ rwa Sagana,
waringa rwe rwa Sagana ri wambatira ni ukora handu hena muthiruruko munene hau niho makutano utiga njira ya guthie Nyeri kana Sagana haimba iguru ru hana torathi na Moya kana torathi na Meru oima hau ni ukora on your right handu heta Blue Sky ni ndahona na on your left Blue Sky on your right hena Rubis uthio hani ni ukora handu haitagwo Mura hanekagwo Mura kana Mura kana Mucere kana cia Mucere cio no nyamu cia Mucere good oima hau makutano taoni uraingirira hau gathi 800 meters na mugudo ni Redswell na tha Australia ni hindi mafundi me site makeiriga mugudo uyu na twina broti nyanya na ni pure Redswell only 800 meters kuma Nairobi Meru highway is a walking distance na handu ngithi maguru uraigwo ni ngari ugatonya gwaku na mugudo turawendi na thogora wa 699 kwa mundu ragura na bei ya cash ati urakinya 699,000 ndio igana atia mugudo twina broti nyanya twina na broti nyingi unene wa kea no koni 50 by 100 no gutareria ona kule mwena wa Kithioko tutiretie broti ya muigana wa 50 by 100 ona goko mwena wa makutano ni 50 by 100 na ona goko ni teri wa Redswell ni pure Redswell na tonginya kwa na 699 hici ciothe no kana kanyam karia kanini wina ko igirire tutwarane okahora na gwiciria ona mugondo ria ngi wa makutano toeta Ushindi Gardens 2 no kureigithia mokire tutwarane okahora na riu ni marikitie kuriha koguo ni ngwenda kwira mwiroreri wa muthenya wa umuthi ndukeire na we utari watu matu maguka umuthi tu matu uke ukinyukie ikinya riu ni tuonete igithia magikinyukie ikinya magoka tugatwarana okahora na magakora riri ngi marikirie ona he muigithia okete kuria mwana wa Kithioko kanjira atiriri nie ndenda kurihaga ati 5,000 o wiki 5,000 o wiki na undu uria fani ni ati ona daninire mieri iri wangwicianga mundu ambiririo nduri nikoragwo easier ko niko easier ko ni ngwenda kwira mwirori wa turia muthenya wa muthi ndugetigire undu uria wabata ni gukinyukia ikinya na wambie gathabari na woka tombani na gathabari ithu tugutwara okahora kinya riri ukore no warikia na mugundo uyu wi kuria mwena wa makutano twako tugithi kwa na muthenya wa rucio na no makutano tuthiaga o muthenya ni daily site visit koguo na mundu wikorwo akioneka muthenya wa umuthi no tugutware kuria mwena wa makutano site visit ni free of charge gutire ki ona ki urariha tondu tugaga site visit ni part ya due diligence wone kiria turakwenderia nigetha tuhote kwarireria namba itu ya thimu ni ngwenda kuririkania mundu wa twirorera na hihi he maitu ringi uhuragirwo thimu ni mwanake waku mwiro ega thimu gaku nigetha agwikire namba eno ahure 0704 000 111 kana niyo kifogo mugwanja kifogo 4 kifogo 1 haya heno ndugidira gari kwiyuria mundu witwa Munana nona andu aria makoragwo na ikundi niguo andu aria makoragwo no ona mutata gikundi ekire ndona gikirio haki andu aria makoragwo diaspora andu a diaspora no mahana atia andu a diaspora tondu kindu njonete tona makiuria kiuria Njoroge mbeca citu ithu twi diaspora ri is our money safe nyambe njokirie ndore me diaspora ngatho nyingi muno na oho nginye ngeithi kwi mundu etagwo Madam Nancy kuria UK na Madam Virginia wa Johia kuria Germany nimajite ndoka ha ngaithie muno ndagaithika na andore me diaspora gwe wa munene muno ni gutunyo kana kuhenio na what do I mean giwa kuhenio no ramwe mana henio wega na mahenetio yes na ngeli horo wa kuhenio ri ni kuhenio even by unscrupulous traders na oho kuhenio ginya ni andu ni relatives taru mundu witu agatumirwo kanyamwa karia dana ndino na kesi office whereby muigithia tuonira haha TV ni agahurira brother yake akamwira thio ngurire kia gwa fahari akimwikirira bia na agaikorwo ringi ni oka ni ariha na kiria tigia akamwikirira agiokia gikiatia agikirie no na ndetagia marithiti nowe ni agurirwo ke mukea muthenya uria kinyire ri to ni igwa agitangatha office haha ri agioka office na muthenya ucio tugecemania nake akijire he ndoka ndagurite kiai ndenda mundu arekie kiai-ini
Tukimuria agurite kia kiriko agitwira ona dio wega no brother yakwa njiri aguria kia na inywe njitago toro system tutirona ritwa riake uria brother yake ne horirie tondu wari hari ciagire guka system ine yaku wari hagwitu gutire mbeca cingira na cirutirwo rithiti na ningoda kwera muigithia gwa Fahari woka hare Kamakis Naivas building tigira no waingira office ya Fahari Homes na office ito ni branded ni ukomiona na namba ito ya thimu ni ndako ngihana ni 0704 000 111 na staff ito makona kindu gitagwo staff tags na ugigondo rwa ndege mara kuvuga atiriri haha hoyo woka ri aiga ni gutwarwo ri auga nenda gutwarwo kia agorite yes riu ntukiambi gukiuria atiri agorite kia kiriko tondu na rithiti ndari na documents yes na ithuĩ mbeca ciothe system itu o broti erutagirwo yarihirwo erutagirwo rithiti koguo no ngitwira ungetuhe rithiti yaku ntukwira broti yaku ni iriku na mugunda ni uriku no kaguthu no ndari na iratathi ndari ona ki tukimura tahurira brother yaku thimu agitwira arihireo akwire arihireo na gwikirio na message imwe tu tondu na gwikiria message imwe ri arihire ri kana rithiti ri ni tukuhota gukira broti yaku niki ahura thimu ni horirio agikira agitwira woi ng'ania witu mana wanje kioguo no andunye kari kahinda karito koguo andu arĩa me diaspora nĩ ngwenda kũmũtarĩria ndĩmwĩre atĩ ũngĩkorwo nĩ ũraigua ndũrĩ comfortable ithuĩ twĩna model ũgũtũhe mũndũ wĩtagwo proxy nĩ mũndũ ũrĩa ũkaga on behalf tũthi nake mũgũnda one on your behalf one mĩgũnda ĩyo twakorwo tũgĩtarĩria haha ĩkũrĩa Kithioko na 250 na rĩo kũrĩa Makutano na 699 one a confirm atĩ gũtũkorwo tũgĩtarĩria nĩ red soil kwĩna maĩ kwĩna thitima nĩguo after that akorwo ikwira na ringio na guhurire mbica kurekondere agutumire any documentation tugwika tuko involved through your email and your WhatsApp na ungienda kuturiha directly tukuhe our payment details no weke LTGS no urihe through Swift na no urihe na through Paybill na ngimariha through PesaLink wariha directly na ithu tweka receipting turi guikageria receipt yaku email ine kana WhatsApp ine ugakorwo ukimike wakorwo ugitrack how payments yaku irathi na mbere na wega wa system ito ya kurutira rithiti ni kwira wariha mbeca fulani na watigia mbeca fulani ko ni rohota go keep track ya rithiti ciaku na oho kurere me Kenya na mena namba ya Kenya ni gutumagira message thimu-ini igakwira dear Njoroge you have sent this and this to Fahari and your balance is this ko ni hota go keep track na mbeca ciaku irathi ko ndo the diaspora na oho ni tuheanaga another option uko wina wakili waku no to connect na wakili waku tuko tugikinyuki kinya ria ogorani tukigereire maundu maria mothe makiagereire after mugunda woka wono ringi ni proxy then twako tukirikia horo cio wogorani oho bona Njoroge he mundu ngigode kwenda njire yothe ni aneneha tuhurire thimu namba 0704 000 111 0704 000 na WhatsApp nigetha tugeri ku avoid na kugitira maundu maya mothe twatira mundu wothe watuona ha TV ni ri ni akorwo agiteithika na ni akorwo akigwatira kiria renda na nigetha riria ogoka ona tutwarite proxy ili tukorwo na room ya gugucokia mugunda tondu we customer witu we diaspora na tukorwo tukimake sure ati no mugunda waku turakurorera riria ogoka tugatigira tugwika atia tondu madam Nancy Ranjiri ni aroka mweri uyu ungi na tukorwo tukimutwara thank you wakamira turikiriirie ri no nyende tucoke Githioko ringi Githioko ri wajira Kithioko mundu no arutage wira Thika niguo na ndeciria spillover ya Thika smart city yahota gukorwo iki affect na miene ona kuu ni gukorwo iki affect na kuu muno tondu tha ici ungirora Thika ngwiciria population yao ni nene hira muno na ona tugithianga uguo migunda ni kuko ikiambatira na gikiro kinene tondu ukora international companies ni gukorwo ikiingira guko na njira nene muno na no guko ukiandikwa andu ingi koguo migunda no raigua iguthia batirite bei iguthie cenjetie na koragwo muigithia mugire ni uri wigiraga handu gabere arengi matana ingira nigetha bei ikiambatira ri yambatagira enyitire kanyamuki kake ndika hihi wanaigwa mundu riga tagurite kiaga akwa 20,000 kana ngiricho ithano na muthu raigwa na milioni cigana ona mani mundu mari tuko tugitariria haha bwana Njoroge ni undu wa mundu wakorwo anyitana na ithuĩ tha ici ri tamutaririe Kithioko mugunda wa Kithioko wanjira uraima atia na uigana atia Kithioko tutiragetie broti cia 50 by 100
na cikomeire Thika Garissa highway na broti storasi na thogora wa 250,000 instead of 300,000 broti ci highway ne na togathi guciona muthenya wa rucio na ni free of charge na Kithioko ni along Thika Garissa highway uma Thika farafara yo ethia na Garissa highway mugunda witu we farafara-ini yo na nduri na kiriga wakinya Kithioko mugunda witu ungithio thite na fara yo Kithioko iyo niyo Kithioko market yes o thite na farafara yo na Thika Garissa highway mugunda witu we on your right neno ni fara busy we it's a busy road ni farafara busy no ngari tondo jigwa makeri okiari horo wa itago northern corridor northern corridor ndongiari horo northern corridor te kweta farereko Thika Garissa tondo mundu roi maramu mundu potino rakiro ya ramu go serve go serve Nairobi na Thika ni farereko iyo ona ukora marori maingi muno me farafara-ini iyo kogo ni fara busy na ni kondo igio kwina a lot of economic activities ni kondo ngitwara family yaku na hihi he muthuri uri igwa tiriri no ende kuruta family yake handu hena in a toxic environment kondo igwa uraikara nduiganeire kana uraigwa ringi ginya nduhetwo gitio tondu kaingi no menya ungikurira handu bwana Njoroge andu makuwe ginya riria wathakaga mbira ugithaka mubira wa maratathi ugakora gitio kidogo uraigwa ringi wi handu toxic na nĩ rabatara ĩngĩ handũ ũngĩthiĩ wambie mũtũrĩre waku mwerũ ũkorwo ũkĩiga biacara ciaku na ithuĩ twĩ ta Fahari Homes tũtiragũtigana thutha twatigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũkĩona broti ya handũ hega broti ũngĩaka mũciĩ kana broti ũngĩiga biacara kana broti ũngĩrĩma kana broti ũngĩonjorithia na nĩ gũkũ mwena wa Kithioko ira tũrĩ na thogora wa 250,000 handũ ha 300,000 ciĩ highway-inĩ na tũgakorwo tũgĩthiĩ gũciona mũthenya wa rũciũ na no nyende ko request mo igithia kwa gituhuria na mbe ndako ngitariria ira neo 0704 000 111 0704 000 111 na oho na kuria makutano mugondo twako tukiga we along the Nairobi Meru highway na we on 800 meters from the highway ni handu raigwo ni ngari ugatonya he kindu agwete gya bata muno ati mundu no akorwo ringi kuria ikara ni araigwa ni enda kugarurira ni enda gucenjia muturira wake this is the right place gothie very true na gutiri kundu gutari na thogora munene gutina thogora munene yes ni handu no ikona tufia to kugihota kuya sako we tuge ta 500 ni ugukorwo gure kieya ni ukuhota gwaka kanyumba na hote ringi guthama ina wike tumaundu tuigana ona koguo ni handu tungiwa ni harathairira mundu wothe tugatigira na ti handu ati haraihu tena Nairobi ni handu na thaici tungirikia nawe Njoroge ni ngutengera na njoke koguo na ngikona na maundu maku ko mucii munene wa Nairobi ni handu uri guthukaga ringi hini ukurithia ngoko ciaku kuria ni ukurithia ngurwe ciaku ku family ku kwina mai kwina thitima ati ni kundu ugutigirira ukuhota gutengera nginya goko mucii wa Nairobi na ugacoka mucii haya kiuria kia mwisho tondu ndenda utuhe parting shot tukirikia parting shot tukirikia yes wa mbere ni ngomba gucokia ngatho nyingi muno ni kamwe kia mutuhe haha bwana Njoroge na ithu tukekena muno na tukenda gucokeria ona eroreri ngatho nyingi muno tondu toguturira maturiragira tuka haha ni maturumagirira na njira nene muno na ithu no turiukangaga na gatugakorwo tugitigira ati offers ntwakorwo tukimarehera haha twakorwo tukimarehera migunda miega twakorwo tukimarehera migunda ikundu kwega biũ na tugatigire ati na ithuĩ makorwo makigora twakorwo tukimanegeria documents o twaigwo tukimetera title deeds iria ciĩkũrĩa ofici ona tũrametera mũndũ wĩ haha ona hihi nĩ ngwenda kũ-encourage mũndũ wa twĩrorera atĩ ona we you can be a land owner in town koguo tũhũre thimũ ĩno itũ ya 0704 000 111 0704 000 111 0704 000 na wahũra thimũ ĩno ũkokerera na timu itũ kũrĩa ofici na twakorwo tũgĩthiĩ kuona mũgũnda mũthenya wa rũciũ na nĩ free of charge na nĩ wandirikania atĩ rũciũ nĩ mũratwara andũ thaa cigana rũciũ tũgakorwo tũgĩtwara andũ thaa 3 cia rũcinĩ koguo wahũra namba ĩyo itũ ya thimũ nĩ ũkorwo ũkĩarania na timu itũ na tũgakorwo tũgĩthiĩ hamwe kũrĩa mwena wa Kithioko na kũrĩa mwena wa Makutano na rĩngĩ hihi mũndũ wa tũjoini namba itũ ya thimũ ĩyo ndakorwo ngĩheana nĩ 0704 000 111 ngatho nyingĩ muno na Ngai wa mwera mũrathima thengi muno mundu gwitwa Munana na wagicoka kuria ungeithirie nginya thuo wa Manchester kuria mwana wa Thika na ungeithirie Munana MCA niguo acio thio mageithie athire cio niguo mageithie muno yes ni aratakwo muno asante tumana mundu gwitwa Benson Munana ni CEO wa kambuni ya Fahari Homes iyo ya wendia wa migunda na uma umemerekia murihire
twarikania na munana tondu ni akiumagara nigetha agagitwara andu kuria kithioko muthenya wa rucio ri ni ndira gucoka haria Inoro Rucini Stadium noguo ngucenjia njikire twara batuthie iharo-ini tutongoretio ni mundu gwitwo Captain Festus Lango odumwe na mundu gwitwo Super Lady Mugure wa Kariro turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya na tabarira ya mathako itagwo Mbitika Ihab ni ndugathi kuraya.